ana irofi na kundu kungi tanjira gikuyu kiha ona kura kwina ikune kurita kiraritaya ko no nginya twirane matiriri ona kuhura ndwo ciake ri uguo tuuga ati ni andu itu marahuthirwo ithuĩ nĩho tugire tukwenda tuikare thĩ tondũ na ithuĩ tũrĩ kaũndũ kau ga kũninana Moi ndahũthire mũndũ wa nja Moi athiaga akoya Jiji Kariuki akoya ng'ania andũ mahũranire o maninanire o nĩgetha Moi akahota take power ũrĩa atekire gũtirĩ mũndũ wa nja wokire tukiuga rĩu atĩ rĩu nĩtũrambĩrĩria kuga atĩ nĩ mũndũ wa nja ũratũhũthĩra rĩ tũririkane guo nĩguo tũhana. Good. Na nikio tukwenda tuikare thi. Prof igirite wakiri hau niho nginya culture ya go cancel andu aitu iraigirira hau hakuninana ukona agikorwo andu matiranyita mbaru mutongoria muna uteti-ini magatuika cancelled makaregwo matire ruo ngithio ni andu angi ni makoragwo mari kiria party nyingi muno no ngithio western ri ni uka kuri andu wa opposition kuri andu akid na thirikari marekia guthurana ri macoka magacokanirira Ogethie North Eastern ri maba kugayanyuka thirikari yoka ri ukona macokanirira o makoya njira makuga ru tuguthie na njira eno matiikaga uguo tureka ya kuga ati ona twendwa akinya githurano ri gutiri mundu gukorwo ku gutiri mundu gukorwo kuna na rumena ru akuga we treat hera eka ru twambiriria ha na tutirathi githurano. Prof eka twambe tugia tiriri githurano gikiyukite ri hari andu eri mareyumiria wega muno bari na hinya ucio wa kuga uria Kenya ya rucie gaikara wa mbere ni William Ruto tondu wo ikarire giti wa keri ni Gachagua wa gatatu ni Uhuru uria Hassan Omar danari uhoro wa Gachagua handu na Joho danari uhoro wa Gachagua aria uhoro wa Hayati na mwana wake na okoiga migunda yothe ina ku ni omoire mekatia uguo Tioro wa Gachagua research ni mugikuyu tutikaugia ati ni Gachagua rahurwa ri wiki ni haria marahota kunyita ona rucio kungikia gutuika ni yeye mwaiganjo ura wiki faraini o makakuhura na nyamwiriku iyo riu ri bara itu ya mugikuyu ri wa Nyambura ri ndiroka na mwena omwe iroka na miena mingi kuria twina indo tukahurwo kuo igacoke goka na atongoria itu makahurwo nigetha tukorwo tutena twiroru rutare na ki na muriithi neyo niyo koretwo strategy ya kuma Rift Valley kuma tene tutikana korwo na muriithi kana twakona muriithi tukona muriithi utangihota kurora indo citu ikoyagwo menda ate utari mundu kwaria tugacoka makamenya ni twendete indo muno ni twendete besha na gutiri kindu mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya atangika angikorwo hari becha uguo makoiga mekuya thirikari nigetha magatuhe becha uguo mundu ya becha cia siasa we hari ni gutuika millionaire to ni iguka to ni ciethetwo ni cietwo na ni iguka to ndio ni strategy githurano giki kiri gatwetagwo ngware 2022 ithu twari kwa Raila nginya aria ngina twambe mieneo twina thina muingi muno tondu na indo iria irarutwo ndungihota twetagwo ngware no one Rift Valley conversation ile iho ni ati ngware mikirio wamenyitwo migika buhorothi uthire riu 2022 wa gukiona uguo wa gatatu kana wa kana ihoro wa population yitu riu 7.4 arema the potential register andu amagi register ni kugwa ndware na andu aria kina kuria uria maroiga o makorwo na atumia igana ana maguciara ati nginya streets citu kuria mikireti-ini itu ciana ciao irikoragwo ku citu irathie ku citu there is a deliberate mission no rore wega muno ndĩrauga hingũrĩte maitho itekũhinga njohi ti natural gwitũ bangi ti natural madawa ma kũrebia ũmenye tiga mũrari horo wa madawa ma kũrebia dawa cia andũ arĩa marĩ na mathũkĩte mĩtwe irendio gwitũ na kawaida itiendagĩrio ciana ũtarĩ na marũa ma ndagĩtarĩ ũmũthĩ irendio over the counter nigetha ciana inyue dawa irĩkũ na njĩra nguo tũkoiga atĩrĩrĩ nĩtuorotetwo na jitikani na waiganjo niguo nĩtuorotetwo wa Nyambura kiuria nĩ rĩrĩ tondu nĩtuorotetwo ri matangĩtuorota na ithuĩ twĩna hinya ri mangĩorota u good no prof oiga atongoria aria marutite mitwe na makonekana ta mangĩathĩrĩria uria matua magaikara 2027 umwe nĩ Rigathi wa Gachagua gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gitu turarega kumunyita mbaru na urumwe niki nigetha akorwo na ũrugarĩ
atige guterema uria araterema mutongoria ri gacagwire murata wakwa piu tuthomete nake na tukiari uguo ne gucia ne amenya uria turoiga mutongoria ndatongoragia we mwene atongoragia andu uria andu ake marenda guthii 2024 ri January ri February ri Gachagua ari mwena uri ungi ona gutiri mundu ngiendire kumuheca gwitu no akimenya andu ake kuria marathi akirumirira andu ake na agituika muriithi mwega riu nira turaithia wega piu wega riu kindu kiria tarereka ndirecoka mithingi-ini oria atiriri kiria gietumire tuhote guthura Uhuru arumirire Kibaki ari mugikuyu andu magituhuraga Rift Valley niki kiria gietumire ni undu twacokire ndundu kiria gietumire Ruto atuike president thutha wa Moi gutuhura uria tuhurite na acoka president ri acokire niki tondu ni mebangite na kiama kiria kia imo makibanga wega na makatara long term miaka 10 nigo tuka produce president umuthi ungiuria gwitu to ni ndi muthomi na ndi ndikiwe maundu maingi mana ku thiini hatiri handu twibangite tukoiga kana ni Paulo kana Murio kana Murio wa Ikanjo ugatwatha 2037 hau tutiri handu twibangite ni kuriana turariana oguo kurerwo na turariana atiriri we ndura support Gachagua uria nwe na Gachagua we ndwe na Gachagua iyo tio divite twa gukona ta mugikuyu twa gukona divite ro igatiriri ngania niwe ungitunyitirira wega muno thaya ngania no ungitunyitirira muno mpeke toni ngania no ungitunyitirira iyo guo na njira ya agenda ndenda guka kwe JM no wakiri second ithata tuthii kwe JM kuri point professor rehe ndenda kumiruta ndani gwa kwenda kumirehe no uhoro waku gatiriri ithuĩ as a community ri values citu ni iriku tondu ria ni arehe agu atiriri ni turaninirwo atongoria turahota kuninirwo atongoria niti tondu twathuriria atongoria mahana atia koguo oguo arauga ni turamenya atiri uyu ni ongitongoria andu kana ni mundu wokire na mbeca gwituka riu gwitu riu woka na mbeca kana ni uramenya uria urauga kana uramenya uria urauga no guthurwo ko turi na atongoria mahana atia gwituka atiri tuheirwo njohi tuheirwo dawa tuheirwo ki ni andu anja mararehe njohi iyo kana no irio turenderia ciana citu koguo kuga atiri ndi tu so long as hena mbeca ri gutie kindu mugwikwo atangeka uria ungi JM focus itu ri wa mbere yagirwo ni gukorwo kweheria thirikari ino mundu uri utongoretie ruriri kweheria thirikari ino kwa ihinda riri ni muheshimiwa Rigathi wa Gachagua na wira ucio ni araruta na araruta irutire na no nyende kwira andu mahoere muthuri ucio muno tondu haria turoretio turarorwo o mundu uri uraruta mutwe akaguthwo o mundu akiruta mutwe akaguthwo ni ukuririkana tiga after impeachment ni gwakiritwo muno atongoria tu gutire wauga undu nginya tukagia na hahu tukarigwo kai mahingiirwo kuria gugithia atia tondu turahinyiririo na gutire mundu uraria gutire mundu uraria cia corruption haya kwina enforced disappearance gutire mundu ungiaria riu ndona atongoria tu makiaria uhoro wa Hassan Omar no marari uhoro wa Hassan Omar ciana citu cioragirwo cia Gen Z gutire mundu waragia icio kwina compensation irathi na gutire mundu waragia icio atongoria aya capitation itirakinya gutire mundu waragia icio na sha gutire mundu waragia gakiuga atiriri mundu uratindikana na mundu uyu na ndamati ino ni muheshimiwa Rigathi wa Gachagua na ni twagirirwo ithuothe focus itu ikorwo ya tondu githurano giatigaria meri 10 na 5 na solution itu ona tukiragwo kana values ka twina values ka tutire values already nitwerirwo atiriri problem ya andu amwe ri ni gikuyu na tukirwo twethe thirikari tudiru na problem ino riu ni turakiona uria turadirwo nao na ithui na ni kuninwo turaninwo kwaja kibiashara tukaninwo kibiashara umuthi ndigwiciria contractors agikuyu aria mahetwo mawira manene DOD mention state corporations uti mundu urarihwo tondu mbeca ihingitwo guo tondu kuratuika aya magia na mbeca ni makufund their politics koguo ni twera na iyo horo wa mani tutige kwihithanira uria twagirirwo ni gwika ni gucokanirira hamwe na gwibanga wega kweheria andu ayo the aria kwanja muno makiria ma impeachire that the second deputy president tondu mamu impeachaga nigetha aria magutigwo thirikari ni mahote gutubangira utuku tutoi twambe tweheria cio na andu itu mathome na uria gwathie mathuri andu
kurugamirira ruriri. Woni waku ni uriko iguru ria ndereti ria Vauru aratemania haha ya ati niguo twina atongoria twathurire no twina nganja na ikiro cia atongoria acio hau ndereti iyo woni waku ni uriko ikiro cia utongoria gitaru-ini gia gatagatĩ. Ndirenda gwitikania na wakiri Mwangi na njira imwe tugithurana ri ithuĩ turoraga mbeca tutiroraga quality ya mutongoria uria uratuthura. That problem no icokere kwa ihinda riri tondu atongoria ri othe me UDA rita riri a gatagati wa kirima maroka na mbeca na gutiri mundu utonete maroka kuheana mbeca tondu ni ri atiriri tigai kumakio ni kwirwo ati muri akunyaniri ni mugaikio nja. Aca andu no mbeca marenda na koguo ri no mbeca iraheanwo ona gutire cere ngirendio no mbeca iraheanwo koguo ni uhoro wa ma. Andu itu magithurana ni marore atiriri ni marore rucio ukuneo 300 umuthi no nawe mwana waku ndagathi thukuru to gutire capitation. Wakiri ona ni twiharire gukorwo na debate iyo ya mbeca taru turari na githurano mbere andu maraugire kiratuithanirio tina kura ni mbeca twina kiki karau na andu maroiga haha twambe turigwa atiriri turathura atongoria atia uguo profauga tuge atiriri mundu arore athie uge atiriri Nyiriri andu a Nyeri nia ni atungimenya viu ati wekera mundu ucio hau ona ndangigurika ndangikatia ni arona mbere nyine nyumite siasa ni siasa na andu a Nyanza na ni mekaga uguo ukamenya atiriri tarugo ndigutuka Orengo no muhaka angengirire ona mkithurano gikiambiriria ri Raila stop ya mbere aba guthie kwa Orengo akamera ni ndoya mundu uyu komutika mweterere guku campaign no ngumuhoya riria agacoka ri ni mukamuthura uria thuragwo ata ona poster imwe okaga muthenya mwico mukio kuria nyuma nake ni aramenyeka ati so long as nake ri thirikari yo yake nira no ithu turathura andu atia no uguo na by election ri no uguo tugathi twike githurano kiu kingi woka tari uhoro wa opposition ri uria ena timu ya Gachagua ri ni maikarite thi makauga atiriri hena professor Yohana hena professor uyu hena athomia ya ndio maririo mere moke matuteithie meciria ni ndonaga Raila agikoguo agitumana ma university kwariria andu akauga atiriri ni ndrenda muno mundu wa economics oka koguo ni rionaga aumera na kaundu andu aria methutha wake nyindire ndirona gwiketwo guo. Reke tuge atiriri ndacabire thirikari ya Kibaki na niĩ thirikari ya Moi ndambanĩrĩirie nayo ndĩ mwana kĩnini mũno na icio thirikari cierĩ ndacionete wega na ũguo Mwangi aratarĩria ũhoro wa Raila ũrĩa bangaga tondũ ũtongoria nĩ kũbangwo bangagwo na ũbangaga kũringana na ũramenya mũndũ ũrĩa ũngĩteithia andũ aingĩ ti ũrĩa ũgwĩteithia we mwene kana agũteithie we ũrĩa ũgũteithia kĩ andũ aingĩ. Ngwĩciria Gachagua nĩ ekĩte ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo gucokanĩrĩria rũrĩrĩ tondu harĩ ndĩ twacemanirie nake ngĩmwĩra atĩ niĩ ndirĩ ndona tondu nĩ njikarĩte na Kibaki nĩ njikarĩte na Uhuru ndirĩ ndona mũndũ wĩna ũrũme tawe wa kuga atĩ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa tũinaga kũrĩa kĩama-inĩ ingĩkorwo woe guoko na igũrũ kana ũkoiga wĩ Mũgĩkũyũ ũkoiga nĩ ngũiga ndĩkĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Gachagua nĩ etĩkĩrĩte na ona agĩtwarwo mũtharaba-inĩ akoiga arĩ no Mũgĩkũyũ ndakarega rũrĩrĩ. Ũguo rĩu nĩ ikinya rĩmwe akinyĩte rĩrĩa kinywo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩrĩa atarĩ arakinya nĩ gũcoka gũthuthuria ũtongoria wa Mũgĩkũyũ mĩaka 20 ĩno yũkĩte hĩndĩ ĩrĩa Kalenjin mamenyire Moi nĩ arathiĩ 1986 magĩkunyĩrwo atĩ Moi nĩ agũthiĩ na tondũ 1992 nĩ yoka ya multi-party na gũtirĩ mũndũ wamenyaga ũrĩa gũgathiĩ maikarire thĩ tũcirĩte na athuri yao makiuga atĩrĩrĩ tũgeka atĩa. Moi akĩrakara mũno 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 atĩ niĩ mũtiranjĩhoka atĩ rũciũ rwanyu no ndĩrũrore akiuga acha tũtingĩkwĩhoka makĩnyitania gakurubu nĩwe ĩrathondekire Ruto nĩwe thondekete atongoria arĩa othe ũrona magĩathana andũ ta Chiru na arĩa angĩ wonaga mathiĩte ũtarĩ irimu matiramenya ũrĩa mareka experience ĩrĩa menayo na ũgĩ ũrĩa menaguo nginya ũhoro wa ithurano ici mena experience ya makĩria ya mĩaka 20 tondũ Ruto na atongoria arĩa makoragwo nayo grupu yao ya imo mebangire kaũndũ ta Yahudi atĩ ona tũkĩnegenaga ũguo ũrĩa ona no mareka atĩa no marathi na mbere tũkoiga atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rwitũ rĩu tũtirĩ na thĩna wa gũkorwo twĩ hamwe tondũ niĩ ona kũngĩthiĩ atĩa tũtingĩkorwo harĩa Mũgĩkũyũ atagũkorwo
ona kaba ndege guthurwo kana ndege kurugama thie na mbere ya njikaga kana ngarime kuria guthi kurima no haria muiko hari na hari uguo mobilization ya muiko ti ina thina wa ruto nationally ni economy tondu na ngikate atangigarura economy gutiri mundu ungimwariria tondu athuri twathondeke ki economy wake ni watogire wagacagua naguo ni democracy ya ruriri the democracy of the people ecirie ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tweciririe ũhoro wa democracy ya rũrĩrĩ Mwangi nĩ ũkũririkana twambĩrĩirie nyamũ ĩtagwo Limuru process mũgĩkũyũ wothe mũndũ wa Mount Kenya kuma Maua nginya Moro tũgacemania Limuru mũndũ oige woni wake nĩ ũrĩkũ nĩgetha gũtigakorwo kwĩ mũndũ gũtigwo na kĩ na thutha nĩguo twahotire kũnyitĩrĩra Uhuru na gĩtĩna kĩrĩa gĩatigarĩte kĩa Kibaki mwena wĩgiĩ katiba tũkĩmũnyitĩrĩra hau niho twagirwo kũrora JM turacoka nawe no reke twambe tuikirie tuthomerwo matemo ma mohoro na muthi turathomerwo ni Wambui wa Macharia no wona twacokereria he kiuria kirerwo haha 207 tondu kwari na mubango to uyu werwo Mwangi wari metha-ini ya aria mabangaga 41 against 1 professor nawe wari aria mathondekaga defense yes maundu mau ri mwaro twarugire ngerwa no wona twacokereria ikerekania ria muthi aria tabarira ya kiriri Direct from Bagnapisa link below 1K free Kibandas kichai na chapo so moja free Dawako pharmacy so tattoo free Kinyozi French feed punch free ukivuka tao salo za askari 30k 20 bob school fees 50k 20 bob hardware 200k 20 bob gari kwa ya 700k bado 20 bob Tuma direct bila story more free up to 1K 20 bob below a million Tuma direct from Bagnapisa link Regio nĩ goka mũcemanio turuhe mbeca citũ na turihe mathirĩ nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo ona no tũgũre rori ya mũthanga ũrotire tũtũtingiaka shopping mall atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno rĩu no kũrĩa kwaria mao nĩ mũtu ũrĩkũ mũtu wao nĩguo mwerũ matuka-inĩ thikũ ici mwenda njerũ agote kabagara nĩ kare horerai muhe ndagĩka igĩrĩ tũrĩcaga kabagara mũtu wa ngima na wa cabaci we titegũmenya ciakwa Raha Premium Kabagara nĩ ithuĩ twĩkuo Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Green Land Gardens Phase 5 Matu mũgũnda ũyũ turakwenderia ngiri magana merĩ cash na ngiri magana merĩ ma 50 installment deposit nĩ ngiri 50 balance ũkarĩha na mwaka wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na mburoti citũ ciothe ikoragwo na rĩndĩ title deed mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka Mr. Jenga mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title oproti na title oproti na title oproti na title Tũhũre thimũ 0798 555 444 nĩkĩwe tũraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Feel at home. Mzae ugali na slap Baadaye kuwekelea uzito. Jota, halo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Fell in love with San Pedro, just like I'd never gone. I knew the song. You're my anchor in life's ocean, but most of all, you're my best friend.
Maria tukuhaririirie kiriribe thaa 3. Kama kuna mtu ya kulaumiwa kwa matamshi ya Omar na Joho, si Omar, si Joho, ni William Ruto mwenyewe ambaye anatuchukia sisi kama Wakikuyu. Akiendelea kuongea hivyo tutaenda kumtoa kwa hiyo kiti, aende akienda. Hatutoki kwa power. Mnatoka kwa power. Tuko wapi? Ateti kuorota mutuhuko na muthutukanio wa kinduriri. Kanitha gukumithia ateti aria marahujia unduriri. Tumetengeneza. Yes. Na President William Ruto gutharikirwo akiariria muingi Kilifi. Nitwacokereria na ikereka ria muthia ria tabarira ya kirimbi ni mwageithio ni Mbugua kuma Marmanet ni uranjira atiriri kaingi twita agikuyu ni twitigagira gukorwo na ndereti teno tondu ihutagia haria ho makiria tukiuga ati ni ithu turariana ithu wenyewe. Mwageithio ni John Kinuthia kuma Ndonyo Njeru na kanda iria iturihaga guku kwa Royal Media itagwo kiarire irauga atiriri maundu maya twinamo mabata na maria twagiriire kunengera Rigathi atutongorie ri tumuhe ideas ici turarega kumuhe niki ideas cia gutongoria ruriri na njira utekumbanirwo wakiri JM ni gukuringana na riri tondu mutongoria ucio nake ni agubatara gwibanga kaundu kegega na nigetha agie na andu magukorwo menake andu objective andu matari na self interest nigetha nake ndagathiururukirio ni gatekeepers ati mundu wina idea njega taru for example my senior wakiri Paul Mwangi ni akoretwo in presidential elections professor haha is a well of wisdom riu andu taya ko ni moyo maikare na mutongoria ucio nigetha mahote kurora marore kirima marore ruriri na marore andu aria me ruriri-ini ru hau ni hakuma kindu gitago ni hagukorwo na githima kia ugi nigetha ona tukiaria ri nigetha tugakorwo tukimenya atiriri turaria turorete mwena uriku wa keri ni aubatara na ni drone nao andu nao me thirikari-ini no maraturehe uhoro andu mararuta uhoro na nja na nikio kaingi urona atiriri kuria tugereirio kwanja mwena muno wa security na ndaracoka hau na ndaramenya kira kiratuma njoke hau ri ni tureherio muno tondu ona ungikorwo wi gatagati-ini haria na wi mugikuyu ri uigue mugicirirwo ri wainuka ri no urigia na kaundu tondu thakame ni nditu kuri mai no urigweta kaundu na no karikinya mwena uri ungi koguo mutongoria Rigathi wa Gachagua ni agubatara maso na maso ni andu ni resource na ethe andu loyal na ti loyal to him, loyal to the community, loyal to the country, loyal hari constitution na mundu ramenya atiriri besha ri gutire hindi ciri cia kamundu mundu tangigurika na mbia na ruriri na bururi ri ni munene kuri besha tondu na maisha maitu ri tuturago maisha manini ithuothe tugakua ona ngithukuma besha cigana atia ri ugacitiga ciothe niguo riri tweherere politics cia bribes tondu kiria gitugiite muno na gituthinitie muno ni political corruption na niyo nayo UDA era specialize nayo taru tukiaria horo wa all kalau ni njui tonda kwiro na nyuma na ku one of the greatest concerns andu marathi magetio ibandi gaskano aria ngeikagurwo ni undu wa all kalau andu aria ngiciana citu cia Gen Zs gutire maraheo ibandi for now na riu to kalau all the Central Kenya region ibandi itirakinya koguo nita gukwira atiriri gitama giki gicoretwo in the long run na gutire undu twaga kwimenyerera na noria kiuria kiega twaga gukinyaniria ndeto twaga kugia na intelligence iroke gatwira mubangirwo 1 2 3 ni tukuhufanirio na gutire kindu kiuruta kuhufanirio mutare na information na mutaramenya haria mukumirira. Good. Wakili, how do you now strike balance ya agikuyu aria maranyita baru Rigathi wa Gachagua na agikuyu aria mataramunyita baru, in fact agikuyu aria maranyita baru President William Ruto? Okay, jambe clarify. Yes. Njira ina ndamumenyire 2011 2007 ndona ndiarĩ siasa-inĩ
na handu na ndakinyanĩirie hakuhĩ na siasa rĩ ciarĩ siasa cia Kibaki handu ndarutire na prof nĩoĩ ko ndarutire wĩra any political work 2007 rĩ ndarutire Kibaki na niĩ ũrĩa tuoka kũmenyana 2011 tuoyanĩra no tukio horo wa ukuriti horo go strike balance gatagatĩ ka Agĩkũyũ arĩa maranyita mbaru Rigathi na arĩa maranyita mbaru President William Ruto. How do we strike now that andũ aingĩ rĩ kũngĩũka rĩu nĩ siasa rĩu cia personality ka wĩ wao ka kũrĩa andũ matakũrũgama hau mauge ndĩ wang'ania rĩu professor ti mũndũ ũkũrũgama hau auge atĩ ndĩ wang'ania no muonie kĩndũ etĩkĩtie no mwĩre kĩratongorio nĩ ng'ania nĩ akũrũmĩrĩra mũndũ ũcio no woka kwenda kũmũtua atĩrĩrĩ rĩu ithuothe twĩ ng'ania kana tũrĩ Ruto kana tũrĩ ore no mũhaka andũ makorwo makĩrora atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũngĩenda kuona ũtongoria-inĩ wa rũrĩrĩ kana economy ya rũrĩrĩ nũ ũrarĩrĩria ũhoro ũcio na nĩkĩrona kũrĩ andũ aingĩ magakorwo matiratigana na Ruto tondũ mararora makabalance makuga atĩrĩ ndũrĩ matirĩ maretĩkia atĩ Rigathi nĩ aramatwara harĩa marenda kuona rũrĩrĩ rũgĩthiĩ rĩu no mũhaka akorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ andũ marenda kuona atĩa nawe mwenyewe rĩ maũndũ macio andũ marenda kuona rĩ ũramateithia atĩa gũkinyanĩria maũndũ macio ũguo professor kuga no mũhaka gũkorwo na tarĩu democracy Gĩkũyũ-inĩ na kũrĩ andũ marenda kuona democracy ĩyo matienda kũhumbanĩrĩrio handũ hamwe ũramateithia atĩa kuona democracy ĩyo uguo nĩguo andũ magũkũrũmĩrĩra prof reke tuge atĩrĩrĩ harĩ kĩrumi kana gĩthũngũ kĩo kĩũkaga wega CAS na CAS nĩ wendaga kũmĩbreak na ĩyo nĩyo historical test kana kĩgeria kĩa ũtongoria wa Gachagua Ũgĩkũyũ-inĩ twambĩrĩirie harĩa tene ngũcokie na thutha Mũgĩkũyũ tũgĩũka Uhuru rĩ kwarĩ na andũ erĩ kwarĩ Gĩkũyũ kĩarĩ mĩena ĩrĩ arĩa makunyanĩirie arĩa na arĩa marĩ ngati na nyĩmbo icio tũgakĩina mũno tũgeka atĩrĩrĩ arĩa matakunyanĩire andũ rĩ magaikio magatuĩka atĩ nĩ megũtonyio thirikari kana maheo kĩrĩa kĩraheanwo acio angĩ maikio nja icio nĩ thũ citũ ũguo tũgakoragwo gatagatĩ gaitũ rũrĩrĩ nĩ tũkoragwo na kĩndũ ta Chinese wall indo nyitanĩte ũguo atĩ ĩrĩa nĩ thũ yakwa no nĩ mũrata witũ gatagatĩ gaitũ rĩu na tũgĩthiĩ kuga thũ citũ ciana kũrĩa njarĩ already ithuĩ twĩthondekeire tũmehianano twitũ twa thũ gũkũ thĩinĩ tũkadivide twoima hĩndĩ ya Kenyatta rĩ gũgĩũka hĩndĩ ya Moi rĩ gwatuĩkire kwĩna traitors na arĩa andũ a Nyayo no Mũgĩkũyũ twari ũhoro wa Mũgĩkũyũ wathomera ibuku rĩa Gigi Kariuki Illusions of Power nĩ egũkuonia ũrĩa twarĩirwo twakarangirwo wega nĩ Moi na maguta maitũ ta nyamũ ĩyo tũgwetaga tũikaragwo wega no nithuĩ twekaranga tũgĩũka hĩndĩ ya Kibaki gwikinya Kibaki ũguo rĩ gũtuĩka kũrĩ andũ a Moi na kũrĩ andũ arĩa rĩu mararĩ NARC andũ aitũ arĩa mena ũũgĩ mũingĩ mũno arĩa mena ũhoti mũingĩ mũno handũ ha kũmũprotect tũkĩambĩrĩria kũmanyamaria tũkĩingĩra thirikari ya Kibaki twĩna thĩna ithuĩ twarehwo kuma mũrĩmo nĩgetha tũnyitĩrĩre thirikari ĩrĩkũ already kwĩna andũ mangĩhota kũnyitĩrĩra maũndũ marĩkũ macio ona tũgĩũka tũgakora andũ mena experience ĩrĩkũ tondũ twambagua andũ maita merĩ andũ a Kibaki na andũ a Moi hĩndĩ ĩyo nĩ thirikari ya Kibaki tũkĩrĩkia kũrĩkia thirikari ya Uhuru akĩingĩra ona arĩa twarutĩte wĩra tũkarĩkia gũgĩtuĩka kũrĩ andũ a Uhuru timu Uhuru na timu Kibaki rĩu rĩ tũracoka tũroka o Rigathi ũyũ na aratake maroiga kũrĩ andũ a Uhuru na andũ a UDA kana a Ruto tũrathika gatĩna kau nĩ twambĩrĩirie gũcokanĩrĩra na ena kamweke kau ga gũtũcokanĩrĩria tondũ kana wĩ wa Kibaki kana wĩ wa Uhuru kana wĩ wao rĩu twambĩrĩirie kũgĩa na identity ya Mũgĩkũyũ na nĩ kuga atĩrĩrĩ to nginya tuoe gĩtĩ kĩrĩa kĩa igũrũ twĩbangĩte wega andũ othe mekũhaica irĩma citũ nginya manoge tondũ matingĩhota gũthurana matarĩ na kura itũ wanyita tondũ ithuĩ twĩna kura ĩrĩa nene nĩ ithuĩ twĩ haha Nairobi gatagatĩ irio mboga ĩrĩa makũrĩa mekũrĩa itũ gũkũ na maũndũ macio mothe tũtige kũrora kaũndũ kamwe gaitĩ tũrore ũhoro wa ũtongoria wa bũrũri ũyũ atĩ gũtingĩhota kũgĩa bũrũri wĩna thayũ angĩkorwo Mũgĩkũyũ ndarĩ hau na ithuĩ twĩbange na njĩra ĩyo ya kuga atĩrĩrĩ tũtige kuma ũmũthĩ tũtige kũbagua atĩ ng'ania nĩ wa Uhuru ng'ania nĩ wa ng'ania ng'ania nĩ wa ng'ania tondũ gũtirĩ mũndũ waracirio na akĩgurarĩrio nĩ mũndũ
no haria twikaga ati uti muguraririe JM ndenda guka kuri we no mbere ajukite tondu he kaundu prof auga na ndona ta karahutia wakiri mutongoria uria twanona wina kiuga gia kunyitithania andu a ruriri rwake undu nginya rwagucagiriria nduriri cia nanja ni Raila Amolo Odinga muthuri mwana ikarania nake kwa ihinda iraya niki ari nakio tondu na ndirori uguo tondu wa rigathi ni augite maita karondo ati angienda gutuika ta Raila Odinga niki giki kiari na Raila Odinga giki ahota kunyitithania ruriri rwake nginya rukeriririo ni nduriri ingi nginya magakinya handu magatuma ndugu yoteti ni kurora gutongoria andu na issues kumenya atiriri issues cia andu aya niki nicio ukuruirira ti kuruirira utongoria ti utukere we ni mwe munene o matongorie riu taru wakiri ni uga atiriri kuri kundu andu mataraheo ID uria twekaga tondu kinyanza gutiaheana gwa ID akibara gutiaheana gwa ID niguthi kwamba kumenya ni acio na mukoya list na gugathi na ndu othe mararuta wira hamwe na gugathi yo kuria kwa National Registration Bureau kamera tiri andu ayo othe ici waiting card ciao ID ciao ciku no tondu yo tutimitwite tari issue ri riu no kwaria turatinda tukiariririo no twambirie kuya issues uguo tugatiriri kahua ni keherire gathiete Western Kenya na gutire cindiri ciroka cia kuigana na guku no urakwerera uhoro ucio uthii uge atiriri cindiri ciku no menye munene wa Girigasha minister ni wa Nyeri munene wa Karo kuria cindiri ciumaga ni wa Nyeri turi twathi twaikara nao tukambore ati toka warie na andu aitu tondu no muhaka mamunye kahua gaka no ni mahande gaka keru tutirandira na issues good wakiri ni meciria makwa mahano wa mbere ri no wega gutara uingi wa andu aitu na kura iria andu aitu mangikorwo nacio na ni wega ona makiria na ningwitikania na prof ku gather all and scatter none uguo ntakuga atiriri gucokaniririo the kana orari wau ruto kana orari wau twambe tucokanirire tuohanire ironda cia siasa itituraga tene na tene tuiguithanie na tuohanire twaiguithania na tuohanira ri tuthondeke nyumba eno itu twathondeka nyumba eno itu ri ni tutige gutinda tukiuga atiriri ati to nginya tuwe gitikire akinene aca ciro wari gathi ungithira ri ona giti kiu kinene tukwaga kuoya niki tondu ni tuonete kaundu kamwe riu ithu tondu ni twa wire oti tutige kugena a presidential candidate tukorwo na president Ruto na tukorwo na president Raila Amolo Odinga ria nie ndathurite ri twi hariu na kura citu icio twamuthurire nacio kwoguo ri twambe tucokanire ta ruriri tutige kuga ati no nginya ati rigathi ni king pin ni wa guthondeka presidents aca muthuri ni agweire feini angikorwo cira wake ni ukweherana ni ukehera tondu turona uria urathie ri muthuri reke agweire feini macire na aria menao united opposition mamenye uria magwibanga mathi githurano thirikari ingigiuka ngai ateithie ri mathondeke thirikari ya national unity o uria tuturite twikite twikaga siasa tugathondeka thirikari no twanjia gwi sideline o haha turauga twina kura nyingi na bado turauga atiriri ithu tugukorwo twina giti reke tu support ng'ania ng'ania uguo noguo tungihota Ruto aca niguo tuhure round ya mwisho tuga tukorwo twa insist tukorwo na presidential candidate ta Mount Kenya tutiragwo mutego-ini o uria wakwirwo ine andu acio uria meendete nginya matingereka andu angi wa Nyambura iyo ti issue no tendete wimene twamenwo twimene haha ni democracy na democracy is about votes angikorwo ithu ni turahota kumarshal that number of votes we also need representation turauga Nairobi hari eri riu ri ni urona kuri eri ona gutiri mundu uheagwo wira Nairobi tungicoka tuge ati tura support mundu ungi Nairobi na nikuo biashara cia gikuyu ciriri twage kumu support nigetha tutikerwo ni turenda twende nigetha twendeke tunahinda ria round ya mwisho riu uhoro uyu wa presidency ri kiria wekaga ukavaga up haria murimu witu ri tondu tutiakorwo na Kenyatta miaka 15 twakorwo na Kibaki miaka 10 twakorwo na Uhuru miaka 10 na no turarira tutuge ati tuongerere nge 10 nirio tukuhona
hau tiho kironda gitu kiri ni tuthie tuikare thi twarie tarure tumenya atiriri ndwari itu iko tondu ndwari itu ndi horo wa atikande tukuona president kati tukuona president prof niguo tuore round ya mwisho ekiuria kirorio haha inyume mungethaniro no mukorwo ona cousins citu iria ci haria mungethaniro cirecirio ta Hassan Omar no gweterera cietereire tucikirie kura citwike uria Ruto arauiga andu marauiga ekire gema kio tugire atiriri Gachagua na ohoti wa guthondeka mĩario ĩkagucĩrĩria hakiri tohoro cio wa cousins na maundu macio bangi maundu mega muno ma kunyitithania andu to nake Ruto na ruthiomi rwake noguo aroiga na kuria akiuga cousins ni Jaruo na andu aria angira metagwo Kushites na Gachagua kuga cousins na ni Bantus nitumite riu horo wa mihaka ya siasa cia ukabira tugoka cia languages no riri na ni tugucokera hau na tutikunoga ithuĩ ene rĩ mbere ya tuthiĩte kurora aria turathie kuga atĩ nĩo tũgũtuĩka tondu reke ngwĩre wa Nyambura Paulo muthenya ũrĩa muthamaki aigĩrĩrwo ngobi ũguo atuĩka crowned ũrĩa ũramwakĩte nĩ ũrĩa wambaga kũrengwo mũtwe thoma history ya mũrĩmo it's the truth na gũtirĩ kingmaker ũsurvivaga Jojo akimeki Moi ni asurvivire wamuonire handu boya ri akimeki king na mena Odinga ni andu aitu na ithu twirore boya na Odinga wikinya 1969 gutire wari wathani-ri na nio mathondekire mundu gwitwo Kenyatta ona wathie record cia maundu make nginya gakari karia Kenyatta ingirire kaguritwo ni muthuri gwitwo ki boya tondu akimwana githi kijenzi yathiuruka uko town nako kigeria nigetha andu mone no uragura ngari yake mwite wa muthemba ucio kingmaker da survivaga na nikio Gachagua no uramekire Ruto ni survivete riu anyitiriirwo ni aido ni andu aitu ni tumunyitiriire otherwise aria mamwendagira athie pio athie nginya kuria kwa athondeka kinyi ungi ni aga survive riu kana no nginya ndori atiriri urathie uri naguo ri kana ugore naguo riu ri egututeithie naguo ri ati twathura Kalonzo katuthua Matiang'i ndagacoka kumurenga kiongo kana amuikie kuria amuikirie nigetha acoke origiere andu aitu antamri ni ugore kucio naguo no cio niguo tari araturehera na uguo mwangiiga ni uma twambe tutige kuga ati twina ati Ruto no nginya athie tondu Ruto na athie 2027 2032 ni agacoka tondu tamu ciake itire tutiro Trump agicoka no kana ni aguthie kana ndaguthie ithui ni twebanga ati kana tugathura Sifuna mwanake ithui maundu maitu ni turorete tondu umuthiri andu marari horo wa unemployment andu aria matari na mawira ni aithu aitu aya angi ona gutiri mundu nginya utarandikwo kuhata tathie ministry ya energy urore no wekuo so na njira nguhi ithui ene twambe twibange good round ya mwisho no hau ha kurora rucio muthuri uria watuteithiriirie kurora rucio haha Paulo Mwangi na BBI akiga one man one vote one shilling no twacokire kumwira atia round ya mwisho JM wambere ni no nyende kuga atiriri twibange wega na tutige kwenda mbeca muno na mbeca iria iroka kuheano bururi-ini witu wa Gikuyu ri tumenye ni mbeca citu na tutige kuinamirira tukaitu nini in the name of people tondu gwaku ni kwareo muthenya wa umuthi ndukariganirwo mwana waku ri areo hau nyumba nawe mwarimu uria uramuthomiria we mwenyewe ri aretha ka invoice angionera kindu ho tondu na thukuru yo ndiri kindu mathibitari maitu ri turatiga thibitari itu a National Hospital Kenyatta National Hospital ikue tugacoka tukona mutongoria kirwirira Nairobi Hospital a private hospital koguo grid iria ina atongoria aria twinao particularly aria mena thirikari ni thiete ikarabof igakora aria na ithuĩ twathurire koguo uria tungika nigetha to break chain yo ya bad governance ri wa mbere ni mbeca icio cioka tondu ikiri citu na nduriraga mbeca tondu wina thina ri woe mbeca no thiini waku ukorwo ukimenya ati mutongoria uria uguthura ti mutongoria nake urithie agurwo na mbeca wa mwisho na arua wa Nyambura ni atiriri ni tutige kwimena na ni tutige kuona atiriri ati ta tutangiruta presidential candidate na kira tumajuge uguo ni riri na professor ni agweta kingmaker ona Gachagua agutuika ati ni atindika mundu ungi nake gugikinya haria ri kiwagarurukano koguo ri gwithamba ni kuruta nguo reke itwethe giti wakiri
kuri handu twateire na tugitevio na ndigwiciria tukahota kunyita benefit yo ringi ya BBI na President Uhuru athiaga kiaragia na andu na kumaigua riu tondu wari president mamuiguaga na we athondekaga na niaugaga atiri aha tondu ni ngauma ri ndenda gutiga thirikari na katiba undu mutikahota kuhuteka ringi no ithe twamihurire no ithe twamihurire tondu mundu wamihuraga ni president tondu ni amuikagira siasa no mamihuraga menao mamihuraga mari ona rigathi maundu maria Mount Kenya yari na modini wa BBI utihigo tukamona tugudete nginya constituency ciothe iria ikuvutwo kuma Othaya nginya Mukure constituency iria ciothe cianina gwa Mount Kenya tugici protect oguo tutikahota gwika ringi no na twaruzirie oguo ri ni tucoke o hari gwiciria riu o ringi oguo professor arauga twambe tuye kurora katwe na thuku njai twambe tumenye turariana atia tureraniria ati ithuĩ enyewe tondu ithuĩ no ithuĩ tukenina ne no wageithio ni wa Mbogo MP wa kuria Mathioya ndagĩta pilot pilot ni murata wa iganjo ndio message ira dona wa Mbogo ngeithi cia kuthi cia kinya reke tuge ati tusamarize ura turoiga Gachagua ri ena kibarua kirito ambe amenye utongoria wa ruriri uri ohana tondu twina muthamaki kana ni ukwenda kana ndukwenda Uhuru ni muthamaki witu to ni atwende na experience na uria agikite ati ona structures ya kirioro nacio uguo twambe tumenye na akiura tukwibanga no thamaki uriku ucio muthamaki tikuga ni urathana twaragi horo wa kiria chairman na director executive director witu tuli neri no tukorwo na Gachagua na Matha na ni oene ni mararutania wira na ni maigiranite makahota kuruta wira andu acio mari atatu macoke marehe aria angi mekota kureheri no makorwo magikara ndundu tumenye ura tukubanga bururi tweherio horo wa thu kugaga uyu ni wa Gachagua uyu ni wa Matha uyu ni wa Muturi uyu nake ni wa Kiraitu kana wa mundu uri wina ku twambe tweherio horo cio wa ng'ania ni wa ng'ania na tutikoige kuri mundu wa Ruto tondu Ruto ndaguranite Mount Kenya ni ithuĩ turatwarire andu akwa Ruto andu acio thĩ urona kwa Ruto acio turoiga mandu wa Ruto maratwarirwo ni rigathi right na no komagucia macokie nako wakinya gatuika ni gagutemanwo Mũgĩkũyũ wa number 7.4 ithuothe tukorwo tweki mwena omwe na tutikauga kwina traitors tondu twambiria kwari horo wa traitors ni twambiria kwigania rigathie ahorerie meciria kuri andu mamuregire tondu hairwo kura ni andu 44 kura parliament 298 makimurega na andu ucio 298 aingi ni aitu twambe tweherie tuhoni ironda icio cia kuga ati uria Kenyatta oigire tutikari tuhanire no tutigeke atia tondu wambiria bara ya kukinyira andu acio ri no wambiria ninge kugania ki bururi na njira nene twake bururi ruriri nigetha tugie na hinya tugithi kurwa na Ruto na renge turathi kurwa nao ri twimbatoni ino ndirona na niguo ndirero ndirihe ngwite ni wakiri maicinia ndaigua uga tutire hindi ingi tukona BBI na uria twabangeirwo ni President Uhuru ndenda kuga atiriri muheshimiwa Rigathi wa Gachagua ngioya giti ndina ma BBI yo niwe gakorwo first priority baro ni kuonekana BBI ndiari horo wa utongoria ni horo wa kuhota kwaria na andu ari angi na riu no muhaka tuguge atiri twambe tutirie horo wa kuone turahurwo tukuigua na atia na andu ari angi nigetha metikire na ithuĩ gutuhekiria turenda perfect Professor Peter Kagwanja wakiri Vauru Mwangi na wakiri JM Waiganjo ngatho cia mwanya ni gwitikira kugemia tabarira ya kiriri hwaini wa muthe na muthikiriria ngatho cia mwanya ni gwitikira gutirithania na ithuĩ nginyagia kiumia twerekeire handu-ini ha Karo wa nyina wa Besi Regina Wajiko wa Mwaura na muthomi wa mohoro hwaini wa muthe Esther Wambui wa Macharia yana hwaini mwega njitagwo wa Weru wa Nyambura Feel at home. Mzae. Kinoma.
ugali na slap. Baadaye wekelee uzito. Jota, alo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Nyumba yaku finishing ya gikiro kia iguru na Heritage Mabati Mills. Chagura kuma box profile, corrugated, brick tile, roman tile, turathi cia shuma na elegant deca roofing tiles. Delivery ne free guothe bururi-ini. Hora 0709 368 000. Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Wawaru nedagwatha okore ohe magetha maingi murimi waiguire ku hindiria yothe ureka urimi ti kwariria waragiria mimera yaku ni kumihe indo iria ciagiriire Zentagol nirigagiriria waru yaku kuhurwo ni heho na to waru nyanya gitunguru miji na kabici na ingi nyingi. Zentagol nio dawa yaku njega ya urimi. Zentagol kuma kwa Agrichem Africa Limited, your partner in agriculture. Start from the ones we hold close to heart, chasing the dreams we dare to see and opportunities we embrace. Fanikisha, Fanikisha, together we grow. Fanikisha, together we go high. Fanikisha. Lift each other higher, we go higher, hand in hand on this journey with partners who understand our dreams. We turn our visions into what's real and share the progress we Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with equity today. Muriega, Nepita Gichuke, Chairman, Top Care Labs Kenya. Ithueta Top Care, nitutigagirira ati migoda iria yothe turakwenderia ina ready title deed. Na nikio wagura Care na Top Care, tugwikagira transfer na ihenya muno, title deed igathoma ritwa riaku. Nawe utari na mbeca ciothe wariha deposit nitugwitikiragia wake icio ingi urihage wi gwaku. Tuna mugunda turakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road ni 445,000, tucerera Roiro Town kana Rwai Plaza
kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 00009. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Maria tukuhaririirie kiriribe thaa ithatũ. Kama kuna mtu wa kulaumiwa kwa matamshi ya Omar na Joho, si Omar, si Joho, ni William Ruto mwenyewe ambaye anatuchukia sisi kama Wakikuyu. Akiendelea kuongea hivyo tutaenda kumtoa kwa hiyo kiti, aende akienda. Hatutoki kwa power. Mnatoka kwa power. Tuko wapi? Ateti kuorota mutuhuko na muthutukanio wa kĩndũrĩrĩ. Kanitha gũkũmithia ateti arĩa marahunjia ũndũrĩrĩ. Tumetengeneza. Yes. Na President William Ruto gutharikirwo akiariria muingi Kilifi. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthie na mbere na gutwarana na ithuĩ riu cihandĩte thaa ithatũ thutha wa tabarĩra ĩyo ya kĩrĩrĩmbĩ. Riu tũgũkorwo tũkĩingĩra mohoro-inĩ ma kĩrĩrĩmbĩ thaa ithatũ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mwanya mũno makĩria mũno kũrĩ macambĩki arĩa manyitaga mbaru timu ya Arsenal. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩona ingĩ ao nĩ makorirwo makĩyumĩria na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo magĩkũngũĩra ũhotani wa kirabu kiu. Na riu koguo no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrũmĩrĩra makĩria mũno tũkĩmenya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo magĩkorwo kana nĩrĩo marakĩheo gĩkombe kĩrĩa maragĩkorirwo makĩhotana mbĩtĩka-inĩ cia EPL thutha wa mĩaka 22 na nĩkĩo tugaga gweterera ti kũinaina kũrĩ arĩa othe marakĩnyitaga mbaru kirabu gĩkĩ. Na rĩu tũkĩambĩrĩria na mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Atongoria ikĩro-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra aikari a gĩtarũ gĩa kĩrĩma-inĩ. Atongoria maugĩte mĩario ya Omar ndĩrĩ na kĩharĩro na nĩ agĩconokwo na ũgwati mũnene harĩ bũrũri. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe aratũhingũrĩra mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ thaa ithatũ. Amwe ya ambunge athure kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ mokĩrĩire mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar ta mũndũ ũtarĩ na kĩharĩro. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akiuga atĩ onokorwo marĩ thirikari-inĩ matikwĩrorera mũndũ ũrokĩrĩra aikari a kĩrĩma nĩ ũndũ wa rũmena rũtarĩ na magũrũ. Sisi ni Wakikuyu leo, kesho na kesho kutwa. And we have no apologies. So next time ukiongea, we have said we have drawn the line. Dare you talk about Kikuyus again, you are going to know our true colors. Makiaria marĩ kanitha-inĩ wa AIPCA wa Mwangi Gatũndũ ya mũhuro, atongoria hamwe na Jiji Kagombe wa Gatũndũ ya mũhuro maugĩte matikwĩrorera mũtugo ũyũ ũgĩtwarithio na mbere. Wanakorwo na andũ aitũ kũrĩa Rift Valley kũrĩa Moro tukona morotetwo, twanakorwo na andũ aitũ kũrĩa Mpeketoni tukona morotetwo, twanakorwo na andũ aitũ gũkũ Naivasha tukona morotetwo. Gũtirĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ arĩa arũgama orotwo atĩ aikare thĩ ainame aiganĩre mbahaca. Na hau ithuĩ
That is where we draw the line. It does not matter who you are. Mũmbunge wa Dia George Kariuki kana GK akiaria ri mwena wa uthaya augite ni giconoko kinene kuona Omal uria uri thirikari-ini agituguka miario ya rumena. Maneno ya ukabila, maneno ya kukashifu jamii hii, jamii ile, tunataka hiyo maneno tusisikie sana sana kama wewe uko pande ya serikali. Ukiwa pande ya serikali, ukiwa na ofisi kubwa, iwe ni ya chama, iwe ni ya wapi, iwe ni ya kanisa. Ona bunge Rahab Mukami wa kaunti ya Nyeri na Irene Njoki wa Bahati na Ikuru ni makumithitie Omal. You are not the one getting elected, it is the president who is getting elected, and I want to urge you, please make sure you desist from such utterances because that is a no-go zone for us. Nataka kuongeresha SG wa chama yetu ya UDA, lazima aheshimu Wakikuyu. Ni vibaya sana, munanisikiza? SG anatakikana ajue amekalia hiyo kiti ya SG wa chama ya UDA kwa sababu Wakikuyu walishagua serikali. Ihinda-inĩ riu onake gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ali igongona-inĩ rĩa mitha ni okiriire miario ya Omal. Kamba wakikutana hawaulizwi, Wajaluo wakikutana hawaulizwi, wale wengine wakikutana hawaulizwi. Let us also give our Kikuyu brothers, please, let us allow them. Tusikubali ile maneno tuliona 207. Kahora mwalimu newoka muno. Slow down Hassan, you have come too much. Tongoria mathiete na mbere na kurio metheme na miario igicugira ngui riri bururi werekeire githurano-ini kinene kia mwaka wa 2027. Ribota Inooro TV kuma Mwangi Gatondo ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Tugithie na mbere atongoria ikiro-ini itiganite guku bururi-ini ni mokirire gikundi kia ateti aria makoretwo makirekereria miario iria yaya kugayukania muingi na mithingi ya undurire na makiria gucogera ngui riri bururi werekeire ithurano-ini nene cia mwaka ukite. Gukiri uguo moritie atongoria a kiuteti kunira tunwa twa ithigi riria mekwaria micemanio-ini ya muingi noho makoria a Kenya guthingatithia thayo na urumwe mahinda-ini mothe toria mwandiki witu Peter Mwangi aratariria. Riri urugari wa kiuteti uthiete na mbere na kwambatira mwerekereine wa githurano kinene kia mwaka wa 2027. Atongoria a makanitha ni mokirire ateti aria makoretwo makirekereria miario ya gucogera ngui na uguo kumoria maunira tuno ithigi riria mekwaria na kayukanine micemanio-ini ya muingi. Muthikabu wa kanitha wa Gatoliki Diocese ya Machakos Norman Kingo Wambua akiaria ri kanitha-ini wa St Jude Athi River oritie a Kenya guikara na urumwe na uiguano na matigetikire kuhuthika gututhura ngui. Miario yake ni nyititwo mbaru ni muthikabu John Omangi wa kanitha wa Anglican Diocese ya Kisii. Those who come with tribalism and all other classes, those are people of darkness, kuja kugawanya watu, kuleta mambo mengine. As a parish and coming from different communities, we belong. Hapa we belong. We are the church. We belong, we are one community. From wherever you come from, as members of the church, we are one community with Christ as our head. As we politic, let us know that we have a nation to build, we have a people to nurture. Let us tone down the divisive politics, because Pentecost has taught us that it brings unity, it removes division, it removes pride, it removes hatred, and it fosters unity. People speak in different tongues for glorifying God and declaring his praises. Ino ni miario nyititwo mbaru ni atongoria gia kanitha magitongoria ni muthikabu Simon Kieru wa kanitha wa KAG Nyahururu na Murunawe Kinyua Mwangi wa kanitha wa CFF aria moritie muingi guthingatithia thayo mahinda mothe.
Mugĩte ũteti ndũbatiĩ kũmagayũkania ona thengia gũkorwo na mĩrũgamo ĩtiganĩte amu o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa kũnyita mbaru mwena ũrĩa angĩenda ategũthing'ĩrĩrio. Kanitha nĩ tũrahoera bũrũri ũkorwo na thayũ na twĩre Ngai atũteithie mũno na inyuĩ ateti ona hunjia rekei tũtige kũneana makanitha maitũ matuĩke pulpit ya ateti atĩ nĩthuĩ tũramahe platform mokage kũrumanĩra kanitha-inĩ. Ngai witũ ũrĩa twĩhokete nĩ egũcambio, koguo nĩ wega twĩmenyerere mũno. Ona korwo o mũndũ nĩ akoragwo na mũrũgamo wake kĩũteti, nĩ arĩ na freedom ya gwĩtetera, na koguo tũtigetĩkĩre kũrũithio nĩ andũ a siasa, tũtigetĩkĩrie kabira ĩno kũrũa na ĩrĩa ĩngĩ. Tũtirakena ta kanitha tũkĩigua ateti magĩũkanĩrĩra kũhanda mbegũ njũru cia ũndũrĩrĩ, na arĩa tũkinyĩte nĩ tũrahoya thayũ ta ihinda rĩrĩ twerekeire gĩthurano mwaka ũrĩa twerekeire. Nĩngĩhoya ateti arĩa othe me bũrũri wa Kenya arĩa maragĩa na kamweke ga kwarĩria andũ tũtikahande mbegũ njũru. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Ngwatanĩro ya ahunjia a ndini ya Ithĩramu hamwe na ya Akristo kuma gĩcigo-inĩ kĩa Juja nĩ yũkĩte hamwe gũkũmithia ateti arĩa makoretwo magĩtũhũka mĩario ya rũmena na gũthutũkania ndũrĩrĩ citiganĩte, makiuga ũyũ nĩ mũtugo ũbatiĩ gũtiganĩrio ndũkae gũcogera ngũĩ. Moses Ngige atinda na amemba ngwatanĩro ĩno na ahũndũka na riboti ĩno. Kĩharo-inĩ gĩa Toro Juja nĩguo etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu na ya Gĩkristo magomanĩte. Haha ahunjia a ndini cierĩ matongoretio nĩ Rashid Salim magĩkũmithia ateti arĩa marathutũkania a Kenya na mĩthingi ya ũndũrĩrĩ, makiuga ũyũ nĩ mũtino ũkũrĩire bũrũri maitho. Tunahitaji amani na tunawahimiza viongozi wetu wa kisiasa ya kwamba tunahitaji amani. Kuna wakati nilimwambia Bishop ya kwamba ikiwa sisi wa Kenya tunapigana, sisi wa Kenya tunakanyagana, sio kwa sababu ya dini ambazo tuko nazo, sio kwa sababu ya dini. Ikiwa sisi wa Kenya tunatukanana, sio kwa sababu ya dini. Sisi wa Kenya tunatukanana na kukanyagana kwa sababu ya siasa, na hii siasa iko na wazazi wake. Amani kipatikana, mimi naamini ya kwamba utapata uwaja kama huu, watu wamejaa kwa sababu kuna amani. Kwa hivyo tunatangaza amani itaendelea, na amani tunaitafuta na tutaendelea kuungana na wale ambao wanahitaji ama wanataka amani. Mbunge wa Juja George Koiburi akienda ateti aya gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Jambo lingine ni kwa viongozi ambao wamechaguliwa, tuchunge maneno ambayo tunayoyaongea katika mitandao, katika mikutano ya kijamii, baraza, na pia kila pahali unapoingia, hata kanisani, hata misikitini. Watu wasikubali viongozi ambao wanaongea mambo ya ukabila katika jamhuri letu la Kenya. Sisi zote ni wa Kenya. Hakuna Mkamba, hakuna Mkalenjin, hakuna Mkikuyu. Sisi zote tukabila 42 ambazo zafaa ziongee lugha moja ambayo ni lugha ya Wakenya. Muthikabu John Gĩcũrĩ akienda bara ya njohi ngananie gwakĩrĩrio gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Especially mlima tumejipata ya kwamba watoto wetu vile tunasema ya kwamba mihadarati imetumika vibaya. Isiwe tu tunasema tu kwa mitandao, tutapambana, tutaangalia. Katika mlima ukweli hatuna vijana. Ino ni ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper na Justin Muturi wa DP nĩ mokĩrĩire mĩario ya mwandĩki wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar ĩrĩa ĩronekana ta ĩrarongoreria aikari a kĩrĩma-inĩ. Na torĩa Joseph Wachira aratarĩria, atongoria aya arĩa mauma icera-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a oho marauga nĩ megũtongoria ũregani wa ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ.
icera rĩa thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kaunti-inĩ ya Murang'a rĩa Kalonzo Mũturi na atongoria rĩrĩa me thĩinĩ wa mũng'ethanĩro rĩanjirie kanitha-inĩ wa ACK St Peters mwena wa Keno, kũrĩa Kalonzo na Mũturi mokĩrĩire na njĩra nene mĩario ya Omar. Mũturi akiuga maya ona no manage marathugundwo nĩ president nĩguo kwamba kũhinga Kenya maitho ciĩgiĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. The National Cohesion and Integration Commission has literally been sleeping on their job. So it is not enough for the Secretary General of UDA to apologize. To deflect attention. So tunaletewa mambo ya Hassan Joho, tunaletewa Hassan Omar, tunaletewa na mambo ya gharama ya maisha. Kalonzo na atongoria arĩa mamumĩte thutha makiuga ũyũ nĩ ũcogeri wa kĩndũrĩrĩ na nĩ ũkinyĩtie gĩkĩro gĩa gũthitangwo igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri ya ICC nĩguo kũrigĩrĩria ngahĩha iria cionekire mwaka-inĩ wa 2007. Kama kuna mtu wa kulaumiwa kwa matamshi ya Omar na Joho, si Omar, si Joho, ni William Ruto mwenyewe ambaye anatuchukia sisi kama Wakikuyu, na kuna klipi inasema vile ati yeye kuna shida na sisi. Mr. Omar, you can insult the Kikuyu community, but you cannot erase our history. You cannot erase the years that you have spent building that now which one you envy. Kuma hau atongoria ya mathiĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kũrĩa manyitĩtwo ũgeni nĩ mũmbunge wa gũkũ Chege Njũgũna magĩtuĩkania matũũra-inĩ ma Gacharage, Mũrũka na Keno, kũrĩa seneta wa Kitui Enoch Wambua aroria ahũranĩri thĩinĩ wa mũng'ethanĩro gũgetĩkĩra kweheranĩrĩra kũringana na ũrĩa kĩama kĩna uge mwena ũmwe kana ũrĩa ũngĩ nĩguo magakorwo na ambunge na maseneta aingĩ athure. Unakubali ama unaanza kusema unity ni pale juu lakini hapa chini kila mtu atafuta yake. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mwandiki munene wa kiama kia UDA Hassan Omar ni ahoete urekeri kuma kuri muingi makiria wa kirima akiuga mĩario yake yataurirwo na njĩra itafati. Kuhitukira ndumiriri yake, Omar augite mĩario yake ndirari ya kuhuthia kurakaria kana kurongoreria rũrĩrĩ o ruothe. Arauga ni akoretwo ari muhuraniri wa ihoto cia andu othe na mĩario yake irari ya kuhuranira ihoto cia migunda ya ikaria gĩcũa-inĩ no ti ya kurehe njatukano. No aroiga ni amenyete mĩario iyo ni rakaritie aikari mwa gatagati wa bũrũri na nĩorĩtie na akahoya urekeri. Tukihugukira ingi ni ati tauni ya Nairobi umuthi gutindire muhatikano wa ngari thutha wa mashabiki ya kirabu kia Arsenal gutafania woko ya gukungwira uhotani wa kirabu kiao. Guku gikundi kingi gigitafania woko ya kuma Archives tauni ya Nairobi guthie Mirema gicigo-ini kia Roysambu. Mihango ino ihanikire rungu rwa nyabara wa shabiki munene wa Arsenal guku bũrũri-inĩ niwe MC Wangwena irita njĩra imwe ya gukungwira Arsenal kuinukia gikombe kia ligi ya EPL bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Mashabiki ya mauma na firingi vuvuzera federa cia kirabu kia Arsenal kiria kinanagio ta The Gunners na mekwihubite nguo kana jase cia marangi ma The Gunners. Kahinda-inĩ okau mashabiki angĩ nĩmarokire kanitha-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũcokia ngatho nĩ ũhotani ũrĩa wandĩkithĩtio thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa mĩaka 22 kuona rĩa mbere Arsenal kuinukia gikombe gĩkĩ rĩarĩ kĩmera-inĩ kia mwaka wa 2003 2004. Nilikuwa kwa nyumba na watch game ya Bournemouth against Man City and nilishindwa hadi na chakula, nikatoka nikaenda kucelebrate huko nje saa 6 usiku. I literally went outside to celebrate. Ile furaha tunasikia leo ni kuwa Arsenal tumeshinda kikombe, na wale watu wa Manchester ambao wanatuambia tunyamaze, hatutakubali kukuliwa kama njugu ndani ya mfuko. Hamwezi tukula moja moja, na tunasema kuwa Arsenal is the winner
and we are going to dominate this. A 22 years wait is not a joke. Tumejitokeza sisi sote, tumejitokeza na vijana wetu, tumejitokeza na familia zetu. I'm here with my son Leyan, who is a football fanatic, to celebrate. Watu wa Manchester United, watu wa Chelsea, Liverpool, mukiona kama PSG sio kali, mukiona kama PSG sio kali, mukompine Bayern Munich, mukompine yo PSG, mukompine Barcelona, mukompine hata Harambee Stars, mumulete. Tukihogokera ingi ni ati gicanjama gitumukite itura-ini ria Ganze kaunti-ini ya Kilifi, President Ruto akiariria muingi hindi ria mundurume umwe akuite kirikaniro ahiukire mbere ya nginyagia haria President auma na kumunyita gwa kiande gukwa kihana tahari nodu arenda kumwira ona gutuika aragiria President mahiukanirie na mundurume uyu na kumumba moko na kumweheria. Ciuria nyingi ngaja cia ikiro cia urangiri wa President ni ciiyumiritie kufotino. Igongona-inĩ ria gucokia ngatho kwa mwandiki mukaru ruhonge-inĩ rwa Ayuthi Fikirini Jacobs itura-inĩ ria Ganze kaunti-inĩ ya Kilifi nirio gicanjama kiyumiritie. President Ruto niwe uma mugeni munene igongona-inĩ riri na ota mutugo anyitwo ogeni na andu hiyo na gikeno ni atongoria na maabitha anene ya thirikari kuma gicua-inĩ. No ndagika nyinyi thutha wa President kwambiriria kuruta ndumiriri yake niguo gucomokire mundurume muingi-ini aguthukite erekeire njukua-ini haria President ekurugamite. Mundurume uyu uria ugukuite kirikaniro na guoko kwa umotho akinya hari President amunyitire kiande na guoko kwa urio guku akimukungutiria taheka undu arenda kumwira. Ona gutuika arangiria President ni mahiukire mbere kuhitiriria mundurume ucio ni kugeire na mutitikano mundu uyu akirutururwo. President Ruto ari gatagati-ini ka mutitikano uyu ona nginyagia tumero twagwa. Riu ciuria kiheri-ini ciyumiritie kuma kuri muingi atongoria ona nginya ataramu a ugiteri. Ciuria ciegi ukinyaniru wa ikiro cia ugiteri wa President aingi makiuga gicanjama giki gitiracora mbica ya abitha wa thirikari uria ukoragwo ari mugitire muno bururi-ini. Vijana ya Wajia giki ti gicanjama kia mbere kuona ciumia nini hituku mwanake onge ni eriga kugwa njukua-ini onake akigeria guthie hari President. Mweri-ini wa ĩtano mwaka muhituku President ari kaunti-ini ya Migori kiratu ni kiriga kunyugutwo kierekeirio na mwena uria President arugamite akiariria muingi. Kuringana na ataramu a ugiteri wa President ukoragwo ri wa gikiro kia iguru na arangiri yake makoragwo mabangitwo na ngathi citiganite kundi-ini mwanya kundu gutiganite hindi iria ari mucemanio-ini wa muingi. Gikundi kia mbere gikoragwo gitukanite muingi-ini guikara kiri maitho ugwati o wothe ukioneka. Ni kuri gikundi kingi kiria gikoragwo hakuhi na haria President ari kana arariria kiria nakio gikoragwo kiri maitho gutigirira gutiri utafatie gukuhiriria President ungimukuhiriria. No gukoragwo na gikundi kingi kiaria mangihiuka na mituki guthara President ugwati o wothe ungiumira. Gikundi kingi ni kia arangiri a hakuhi muno na President aria matamumaga ikinya na kungi nginya makamuruga mathutha ona kana hakuhi mwena-ini wake. Na ikundi ici cirutithanagia wira o ati gikundi kimwe kingicunga kirathi giki kingi gikoragwo kiri maitho utekuriganirwo ati kuri na maabitha a ugaceru aria matakomaga utuku na muthenya na maikaraga mabagitie matu gutigirira gutiri undu o wothe uramahetuka. President ari taruri rwa kibururi ni mbica ya uria ugiteri utarie bururi-ini na nikio muingi ungigia na wagagu kuona ta President atari na ugiteri wikinyeire. Huyo kijana hana shida. Nafikiri amejifunza kutoka Fikirini Jacobs kwamba nafasi ikipatikana asiipoteze.
Ona gutuika icanjama ta ici ciahanika, president aiguikaga akira arangeri ake matikahutia andu aya, na thutha wa kuhungwo mahuri aingi andu aya maugaga ni nyota makoragwo naguo wa kwaria na president, indi kirigano kiyumiritie ya kana mitaratara ya ugitiri wa president nitirukite kana hihi ni mituki ya andu aya irakirukia hinya wa arangeri a president. Gerifotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Tukihugukira ingi munene wa borithi bururi-ini Douglas Kanja niekite mogaruruku ruhonge-ini rwa ugitiri wa president thutha wa mundurume umwe kuhithukira president akeriria muingi mwena wa Ganze Kilifi. Kuhitukira ndumiriri yake Kanja ugite ona gutuika honge cia ugitiri nicihukite kugitira president na kumurika mundurume ucio giko giake gukorwo akinyite haria president ari na kumuhimbiria akimunyita ciande ni ugwati munene. Kanja arauga uthuthuria wa kiria kihanikire ni wanjiri na niguo kumenya ona no ugondereire wira-ini wake wa kugitira president. Gukiri uguo ni aroria muingi gwithema gucokera mutugo toyo, akiuga kuona president ni umwe wa andu aria magitagirwo na njira nene bururi-ini, igeria tariri riu ni ritungagwo na hinya wothe wa watho. President William Ruto riu ugite thirikari no iguthie na mbere na kuiguithia ruhonge rwa wonjoria wa utonga wa maini hamwe na ruhonge rwa utegi wa thamaki na niguo kuhura njeki wonjoria wa gicua-ini. President aritie hindi igongona ria gucokia ngatho ria mwandiki munene Ministry-ini ya mathako niwe Fikirini Jacobs riria rihanikite kaunti-ini ya Kilifi kuria president arathie na mbere na icera riake mwena wa gicua-ini riria rigatirihwo Jumatatu ino. Mwandiki Francis Madi eno horoyo makirio. Ni hindi ya igongona ria gucokia ngatho ria mwandiki mukaru ministry-ini ya mbeu njithi niwe Fikirini Jacobs kaunti-ini ya Kilifi na kuria president William Ruto arihumbite riri akiuga thirikari ni ihotorete kurutira muingi wa gicua-ini wira. Na tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 18 kwa ujenzi wa manyumba hapa Kilifi County. Tumeweka zaidi ya bilioni 1.2 kujenga masoko 10 mpya hapa Kilifi County. Na hostels, mimi nimeanzisha jana hostels katika Pwani University. Tutakuwa na hostels kule Godoma. Tutakuwa na hostels katika TVET zetu zote. Tutakuwa na hostels katika KMTC yenu hapa Kilifi County. President akiuga thirikari ni guthie na mbere na kuigithia hari wonjoria wa maini oro hamwe na kugacirithia wonjoria wa utegi wa thamaki thiini wa kaunti cia gicua-ini. Hapa kwenu hii ufuo bahari hapa tunajenga fish landing sites 5 kwa jumla ya milioni 840 na in the next 2-3 months yatakamilika zote. Hapa tuko na fish landing site Kilifi, tuko na fish landing site mahali inaitwa Kichwa cha Kati. To all the employer organizations, the appointing authorities of the national and the county governments, please follow through the example of His Excellency Dr. William Ruto of believing and trusting in the young people of Kenya. Atongoria gicua-ini nao magithie na mbere na gutetera thirikari makiuga ni irutire muingi wa gicua-ini wira, makiuga ni nginya makanyita Ruto mbaru githurano-ini kinene giukite. Kwa hivyo sisi hatuna sababu yoyote mwaka ujao kuangalia sehemu nyingine, kuangalia kiongozi mwingine. Tuendelee na William Samoei Ruto ili tuweze kuhakikisha zile dhiki zetu, vile vita vyetu, na vita vyetu vikubwa ni ya umaskini. Vita vyetu vikubwa ni kuhakikisha tunapata maendeleo ya elimu na kuinua uchumi. Sisi kama watu ambao tunafanya kazi katika serikali yako kupitia chama cha ODM, tumeamua kwa kauli moja, sio hapa Pwani peke yake, katika Kenya nzima, ya kwamba sisi tutaendelea kufanya kazi na wewe mpaka dakika ya mwisho. President atanyetwo gutiriha icera riake ria thiku ithano mwena wa gicua-ini Jumatatu ino. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa, nie njitagwo Francis Madi. Na thutha wa riboti ya Mandi kuma mwena ucio wa gicua-ini, hau niho kana tukwamba gwikiria oro hanini. Break ya mbere tugitwarwo ni mundu gwitwo Ruth Karimi na mundu gwitwo Purity wa Boy. Ni turacokereria thutha wa ndagika itari coho. Na tugicokereria
ciĩko cia ciana kũũra na imwe gũcoka kuonekana cirĩ njũrage kwĩhĩrĩria. He nyũmba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Cagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, roman tile, turathi cia cuma na elegant deca roofing tiles. Hũra 0709 368 000. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Regio nĩ gũka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ. Nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo? Ona no tũgũre rori ya mũthanga. Project ĩrĩa tũtingĩaka shopping mall. Atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno. Rĩu no kũrĩa. Kwani ama one mũtu ũrĩkũ? Mũtu ũyũ nĩguo mwerũ matuka-inĩ thikũ ici. Mwenda njerũ agote kabagara nĩ kare. Ai hore mũtu mwega kabagara. Horerai muhe ndagĩka igĩrĩ. Kũrĩcaga kabagara. Mũtu wangi bana wa cabaci. We, sitakomenya ciakwa. Raha Premium Kabagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Kisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Kisha journey with Equity today. Wabu ugie na karuka rago thumbura ugikara gati kuigirira turi ni ukarutaga hakiri-ini ugakeheria no kaundu karia ureciria gokokaga haha iguru ikiandu mecirie uria makwenda ningi riu ni wira waku kwaria na andu a mohoro we niki gakuguciririo kuga atiriri nie ngurima na njira ya kimerera ni njega tondu ina maisha manene thumu toyo ni uguthie to mwaka umwe ona no uthie kinya miaka 3
Mzae. Kinoma. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Muikariri giti wa kiama kia ODM Gladys Wanga augite ona kiama kiu kiri thirikari ni gitiri kirariganirwo ni gutetera muingi. Akiaria hindi ya gikaro gia kuhura atumia njiki gicigo-ini kia Embakasi ya Rugongo, Wanga ugite mwaka twerekeire no nginyagia kiama kiu gigakorwo thirikari-ini. Maya mukite riri gutari kuramenyekana wega uria kiama kiu gikagayana iturwa na kiama kia UDA. Oria githurano kirakuhiriria noguo urugari woteti urathi na mbere na gwakiriria kiama kia ODM kigithii na mbere na gwitetera ni kuingira thirikari-ini thutha wa gicunji kia muingi kuigua ta watiganeirio riria ODM yaingirire thirikari-ini rungu rwa thirikari nyandanduku. Muikariri giti wa kiama kiu Gladys Wanga augite kiama kiu kiratetera muingi kiri metha-ini ya utongoria. Tumepigania masilahi ya wananchi, tumekuwa kwa barabara, vijana wetu wameuawa siku zote, na hata saa hii tuko na shilingi bilioni 2 ambayo imewekwa katika National Human Rights Commission ya kufanya compensation kwa watu wetu ambao waliuawa, na hiyo ni mambo ambayo tunapigania, mambo ya wananchi. Nataka nitangaze hapa kwamba watu wetu wenye waliumia hapa Dandora, kama jina yako haijafikishwa huko kwetu huko juu kwa Kenya Human Rights Commission, tafadhali lete jina yako kwa ofisi ya Oria na hiyo jina ifike huko juu tuweze kutumia hii pesa, nyinyi mpate compensation. Kiama kia ODM kina moritu meri kirang'ethanira namo. Wa mbere ni ngayukano iria iri ku thiini wa kiama kiu kigene miaho iri, na wa keri ni wagagu wa ngayano ya iturwa hindi ya githurano twerekeire gatagati ga kiama kiu na kiama kia UDA. Kiama kia ODM gikiuga no nginya gikarugamia andu kuria kiri na ngumo. Tumeshaamua tunapatia Ruto 2 term kama ODM, lakini hizi viti zingine tutataka heshima nazo. Mahali kuna ODM ibaki. Zoning lazima ifanywe. Zoning. Hatutaki ugomvi na UDA na hatutaki ugomvi na mazungumuzo. Mazungumuzo ODM iende kivyake, ipeleke mambo yake kule. Hapa Nairobi governor ni ODM. Utongoria wa kiama kiu riu ugite gitikumaga thirikari-ini giatira na ni kirebanga kumba thirikari thutha wa githurano kia mwaka twerekeire. Tutatembea county to county Kenya nzima tuimarishe chama chetu, kwa sababu ikifika 2027 ODM will be the government or part of the coalition forming the government. Mambo ya opposition tunaambia opposition bye. Opposition bye. Unajua kwa hii serikali ya broad based, sisi hapana pigia William Ruto kura, ama iko mtu hapa alipigia William Ruto kura, lakini ametumia benevolence yake kuingiza sisi kwa serikali na tunafanya kazi na yeye. Sasa 2027 lazima sisi tupige kura na tuingie kwa mlango ya mbele. Ciama ici irathi na mbere na kwibanga riri githurano kinene giatigie mwaka umwe na mieri 3 gitafanio o kiama na mwaho mari na mwihoko wa gukomba thirikari njeru. Ngiribotera Inoro TV, Jitago Muriuki wa Mucoki. Ndereti ya thogora wa maguta igithii na mbere, atongoria aria manyitaga thirikari mbaru ni mathiete na mbere na gutetera President William Ruto ni makinya maria aratacukia ma kuguithia thogora wa maguta na ciringi 10. Atongoria makiuga ona President William Ruto ari na wendi makiria wa kuguithia thogora wa maguta kwambatira gwa thogora uyu kimabũrũri niguo uracungiriria maguta kwambatira guku bũrũri-ini. Oho marauga igoti riria ririhagio maguta nirio rirathondeka barabara matũra-ini. Kanitha-inĩ wa ACK Thwani Uthaya, mũmbunge wa Ndia George Kariuki augĩte thirikari ĩngĩnyihia magoti ma maguta tabarĩra cia waki wa barabara cia kĩrathi kĩa igũrũ no kũrũgama ĩngĩrũgama. Ndeke tweherie magoti mothe maguta-inĩ, na ũcio no ũkorwo ũrĩ ũndũ popular mũno na ũndũ mwega mũno. No o kanua kau kauga maguta meherio kĩrĩa igoti, no ko kariuga rekijakira barabara na ragire gwako niki. Uguo ni undu muritu, ni undu urenda ku balance wega, kuigananio wega,
tukiuga maguta magwe reke tucoke tumenye ati maguta macio hau no horaruta hatura thirikari iraruta mbeca cia gutwarithia uthii wa mbere wa barabara na gwika maintenance ya barabara iria citu ithukite. Ningi arauga president ndari na hinya wa kuheana thogora wamo kuona uritu wa thogora wa maguta umanite na guthuka gwa thoko ya kimabũrũri ni undu wa bara iria irathi na mbere mabũrũri-inĩ ma Kiarabu. Ũhoro wa maguta ti mũhũthũ ũrĩa andũ marenda gũtua ati munene wa bũrũri no arũgame auge aca maguta maume ciringi 200 moke 100 ona angĩenda ona korwo nĩ ende ndangĩhota na nĩ njũĩ we no ende nginya moke ciringi 50. Hamwe na uguo Kariuki akiuga magũikara thirikari-inĩ kuona kũu nĩkuo kũrĩ na umithio na nĩmekũhota gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara kũrĩa MCA wa Shinga Kĩrũga Thuku augĩte nĩ ũrũgamĩte gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Uthaya kwa ihinda ona gũtuĩka Kariuki ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte gũtirĩ mũndũ ũhetwo kandarathi ũtarĩhĩtwo. Tondũ mwatũheire wĩra wa mĩaka 5 na mugutira turute wira na thirikari ino ni inyo mwathurire tugitwe itua ati tuguikara hau thirikari-ini akorwo thirikari ena mahitia tukarutira thirikari mahitia twi thiini no ti kuruta mahitia twi kuria nja. Tusaidie vile rais amesema tufanyie hawa wananchi kazi. Hizo barabara hiyo ya kutoka Kaleki kuja Gishishe Shingadam, Muboine, Kagisha, Muirungi ikamilike. Nao atongoria angĩ arĩa manyitaga thirikari mbaru maroria mũng'ethanĩro kwa President Ruto kanya ga gũkinyanĩria cioneki iria arĩ nacio kũrĩ bũrũri ona gũtuĩka kũrĩ na thĩna wa kĩmabũrũri wa maguta. Ukienda Ethiopia sasa magari haitembei. Ukiwa unapinga saa zingine pinga maneno ambayo hata Mkenya anaona iko sawa. Huwezi kupinga maneno ya mafuta hii zote tunajua vile inakarimu mataifa. Laumuni watu wa Russia na Ukraine, they cheered him, wakasema huyu ni kamwana Jaden Prince na mfalme wa Mlima Kenya, hawakumwenda kumfanyia maandamano. Mbona wanafanyia William Ruto maandamano? Hadwini Hainoro TV jeta theory wa Bogo. Thirikari nĩ yũrĩtio kũhĩtana na ciĩko cia ciana kũũra na kũũragwo iria ironekana kuongerereka o gwakĩa kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Nĩ ũhoro aciari na mũingĩ marauga ũkinyĩte ikĩro cia kũmakania na ũratũma andũ maikare na kĩagago na guoya igũrũ rĩa ũgitĩri wa ciana ciao. Wangui wa Mwangi eno ndeto ĩno ya kũmakania. Riboti cia ciĩko cia ciana kũũra ona kana kũũragwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ica ikuhĩ ũtuĩkĩte wa kũmakania bwena ĩkĩiguĩka kuma ituri ngũrani. Kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno gũkũ kaunti itũ ya Nyeri tondũ ũhoro wa ciana kũũra, ciana kũũragwo, cases icio nĩ cingĩhĩte mũno o mũthenya gũtirĩ hĩndĩ tũtakorwo twĩna kesi ta ĩyo. Na kĩrĩa kĩratũmakia nĩ atĩ wathikĩrĩria andũ arĩa matuĩka involved nĩ andũ very close na andũ acio. Nĩ tũrona ciana nyinyi ithire ikanyitwo tukaigua kana nĩ koragwo. Maũndũ maya nĩ maingĩhire mũno. Nĩ tũraigua biũ twĩ mbere ya Ngai atĩ nĩ tũrabatara tũhoere bũrũri tondũ tũtiũĩ ciana citũ cia airĩtu na nĩ twana tũnini tũtirĩ na security hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ kesi njũru mũno tondũ ciana icio nĩ cia mĩaka mĩnini mũno. Ciana imwe ona itikinyĩtie nginya mĩaka 10. Na andũ arĩa mareka mĩtugo ĩyo hena kesi imwe ũgakora nĩ mũndũ ũramenya mwana ũcio, kesi imwe ũgakora nĩ cirĩ thĩinĩ wa family, kesi ingĩ rĩngĩ cikonekana ta irĩ na maũndũ makoniĩ tarĩ andũ maingĩte thĩinĩ wa kaũti kana maũndũ mangĩ mataramenyekana. Nĩ ũhoro ũcũngĩrĩirie Akenya gũkaĩra thirikari yoe ikinya rĩa gũthuthuria kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ na gũkinyĩrana na atwarithia a ngero ici. Na nĩ twarega ciana iria ciũragĩtwo itigakĩre hau na no tũrio nayo thirikari nĩgerie kũmenya nĩkĩ gĩkĩ kwĩna intelligence nĩgetha tũmenye ciana ici irakua nĩkĩ nĩ aya na nĩkĩ muoroto wao nĩ ũrĩkũ. Imwe cia ciana ici ciekolete hatĩka-inĩ rĩrĩa irathaka ona kana ikiuma thukuru na nĩkĩo aciari marorio gwĩkĩrĩra na kinyi ũgitĩri wa ciana. Ona kinya gũka kanitha-inĩ nĩ tũrera mũciari ndagakĩingĩre nyũmba yake akamenya mwana wake arĩha kĩrathi gĩa ciana ona we mũciari we nĩwe mũrangĩri namba ĩmwe wa mwana waku.
ona kana nĩ kumagaria ciana gũthiĩ thukuru ĩtĩkĩra kuona mwana ũyũ nĩ ngari no ndũkareke mwana bara. Ithuĩ ta aciari twĩna responsibility tondũ rĩu tũkoraga ciana ikĩrĩkia kũhinga cukuru ũguo nĩ twamatwara gĩcagi, arĩa angĩ twehokeire iretua wĩra ithuĩ tutionekaga tutitĩkaga responsibility ĩyo ya kũgitĩra ciana citũ tondũ wa gũkorwo marĩ exposed mũno na maũndũ ma online, makorwo mena thimũ, mahota ku access maũndũ ta Facebook na maũndũ macio, koguo nĩ maratuĩka lured raithi mũno makĩrwo macamanie na mũndũ tokorwo nĩ mũndũ matoĩ, hena promises cihana magekora nĩ maingĩra mũtego-inĩ. Nĩ ciĩko ikumithĩtio na gĩkĩro kĩnene nĩ gũkorwo iracira mbica ya ũnyamũ ũrĩa ũtonyete andũ iria ingĩaga kũng'ethanĩrwo nacio iraiga rũciũ rwa bũrũri hatĩka-inĩ. Rĩngĩ mũrĩ na muku na mũndũ ũkoya mwana wake ũkamunuha, koguo nĩ tũkwenda tũrorerwo ũndũ ũcio tondũ ciana itikoragwo na mehia. Angĩkorwo nĩ ndakorwo nĩ ndakwĩhĩria ta mũciari ndiru nani na mwana arekwo heo kĩhoto gĩake gĩa gũkũrĩra bũrũri wĩna thayũ, matũra maitũ mena thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wangui wa Mwangi nĩ tondũ wa riboti na tũrĩa tũkorwo tũĩ kũmenyithia hau kabere nĩ atĩ mogarũrũku nĩ mekĩtwo harĩ ũgitĩri wa president kũrũmĩrĩra gĩko kĩrĩa gĩkorirwo gĩkĩhanĩka kũrĩa mwena wa Kilifi, na hamwe na mogarũrũku macio ũrĩa ũmwe warĩa marutĩtwo kuma hau nĩ mũndũ gwĩtwo William Sawe ũrĩa ũrutĩtwo ta CEO wa gĩkundi kĩa Reke na agakorwo agĩtwarwo kũrĩ kana agakorwo agĩtwo commandant wa PEU rũhonge rwĩkaine ta PEU. Oho no tũrĩ na mũndũ gwĩtwo Nwakirwa Maiyo ũrĩa ũrutĩtwo kuma gĩkundi-inĩ kana arutĩtwo gũkorwo arĩ commandant wa PEU na agakorwo agĩtwarwo wabici-inĩ nene cia maabitha a borithi nĩcio Kenya Police Headquarters. Oho no tũrĩ na mũndũ gwĩtwo Judah Matthews ũrĩa rutĩtwo ta mũndũ gwĩtwo commandant wa PU na agakorwo akĩheo rũtha rwa kĩahinya. No tũrĩ na Josephat Sirwa ũrĩa rutĩtwo ta deputy CEO wa rũhonge rwa Reke, nake agĩkoretwo agĩtwarwo ta CEO wa akoretwo agĩtwarwo kana nake no nake no agĩkoretwo agĩcenjio no tũrĩ na Rere Kipkoech no nake nĩ akĩrutĩtwo kuma rũhonge rũrĩa rakĩnyitĩrĩire rwa Sobi kana SOB1 na agakorwo agĩtwarwo agĩcokio wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa maabitha a borithi kana Police Headquarters. Na icio nĩcio ndeto iria irathiĩ na mbere na gũtũkinyĩra gũkũ kwa Inooro TV, tukĩmenya atĩ maya mothe magĩkorwo makĩhanĩka kũrũmĩrĩra gĩko kĩa mwanake ũrĩa ũgĩkorirwo akĩhungura na gũtuĩkania nginyagia agĩkorwo agĩkinyĩra President William Ruto arĩ kũrĩa mwena wa Kilifi akuĩte kĩrĩkanĩro na agĩkorwo akĩhana ta mũndũ ũkũmwĩra ũndũ na agĩkorwo na gũtuĩkania agĩkorirwo akĩeherio nĩ maabitha a borithi na ihenya, ũndũ ũrĩa ũkĩrutĩte ciũria nyingĩ cia kana hihi ũgitĩri wa president ũhana atĩa. Tũkomba tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho, ndũgathi kũraya. Na tũgĩcokereria nĩ tũgũgũtarĩria maũndũ marĩa macangagĩra mũrimũ wa stroke. He nyũmba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Cagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant decker roofing tiles. Hũra 0709 368 000. Mwiroreri gũkũ nĩ kwa Fahari Homes na twĩna tata wa ndusura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndũtige gũtinda haha ũkĩnogithia tũtithie ũnyonie buroti icio itigarĩte na niona nyonjigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra ĩni gũtirĩ mũndũ tarenda gwaka gũkũ Jujafa tarora ũyũ no ũyũ nĩ maneiba nangĩ no maroka na rĩu we nĩ wocereirwo gũkũ nĩ Jujafa o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja stage mathukuru maĩ thitima na mathibitarĩ ciegũkũ na thogora nĩ kuma 499 nayo site visit woka ũkoria ciũria ũgacokerio kĩonaga tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Makis Neighbors Building 3rd floor office number T7.
Maridadi Motors Sacco nitũrakũngũĩra rũgendo rwa makĩria ma mĩaka 8 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũteithĩrĩria andũ kwĩgwatĩra ngari kũhetũkĩra gũsave na Sacco hatarĩ ma pressure kana stress. Tũkahũthia rũgendo rwaku rwa kwĩgwatĩra ngari na njĩra nene biũ, na njĩra ya gũkwehereria mũrigo na mathirĩ manene. Ũmũthĩ Maridadi Motors Sacco nĩ makĩria ma Sacco, ĩno nĩ community. Rĩu tũrakũngũĩra magana na magana ma amemba a Maridadi Motors Sacco, na rũgendo no rũrathiĩ na mbere. Tiga gũtigwo na thutha. Ikĩra gũkũ Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ wanjĩrĩrie gũsavĩra ngari ya kĩroto gĩaku. Tũcerere Ridgeways Kiambu Road kũrigania na Total Petrol Station, kana ũtũhũrĩre thimũ kũrĩ 0709 888 333. Muriega nĩ Peter Gichuki, Chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed, na nĩkĩo wagũra Care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno, title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Tuna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road nĩ 445,000. Tũcerera Roiro Town kana Rwai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 00009. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Igega korothe naine utakanĩire ta mwaki Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka ndũkanadige. Rĩu no ũhote kwĩgĩra skiza tune ya rwĩmbo rũu rwĩtagwo kaũndũ kega. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye *860*287#. Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ tũcokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Mũrimũ wa stroke nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyita andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ na njĩra nene, no kũringana na arigitani mũrimũ ũcio ũkoragwo wĩ ndariri ya mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yehĩrĩria ĩcũngagĩrĩria mũndũ gũkua ciĩga imwe kana mwena ũmwe wa mwĩrĩ. Mũrimũ wa pressure, kũgĩa na ũritũ mũingĩ, diabetes na ĩngĩ nĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩtongoretie hoka nĩ gũcũngĩrĩria mũndũ gũkorwo akĩgĩa na stroke. Njenga wa Wambui nĩ aranĩirie na ataaramu na ena riboti ĩgiĩ ũrĩa mũndũ anyitagwo nĩ stroke na ndariri iria cionanagia mũndũ hatĩka-inĩ ya kũrwara ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria stroke. Hakuhĩ matũũra mothe ma Mũgĩkũyũ gũtiagaga mũndũ wĩna mũrimũ wa pressure, diabetes, unyuaga thigara kana wĩna ũritũ gũkĩra gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ataaramu makĩgwetania maũndũ macio na gũcũngĩrĩria mũndũ agĩe mũrimũ wa stroke. Mwena waka wa cukari turacemania na Eunice Njeri, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũrwara mĩkiha ya mwĩrĩ, akĩamba gũtũtarĩria kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mwĩrĩ ũkagũthwo nĩ stroke. Kana rĩngĩ ũkĩruta wĩra ũkaigua wĩna gĩbũng'a, rĩngĩ ũkaigua kĩmacukuru nĩ gĩa kũnyita, kana ona rĩngĩ ũikarĩte thĩ ũguo ũkaigua tũcindano kana tũthuraku tuoka mwena ũmwe waku, na thaa ingĩ no iguaga nginya kanua ta karenda kũnyira, tugakũnyira ũikarĩte ũguo relaxĩte ũkaigua kanua gaku gagĩka ũguo. Ĩyo nĩ sign ĩrakwĩra nerves ciaku ciĩna thĩna, na nĩ message ĩragũtũmĩra wĩharĩrie, kana message ĩrakwĩra atĩ mwĩrĩ waku ndũrathiĩ wega, nĩ ũbatiĩ gwetha mũtaaramu agũteithie. Oho, kũringana na arigitani, mũndũ angĩgakinya handũ arware stroke, mwĩrĩ he ndariri ũkoragwo wonanĩtie na kaingĩ ciumanaga na mĩrimũ ĩngĩ iria icũngagĩrĩria ciĩga imwe cia mwĩrĩ ihane ta ciakua. Mũndũ angĩkorwo na thĩna wa kũnogerera, nĩ arahũma na nĩ ararĩo nĩ mũtwe, icio ti nyamũ wagĩrĩirwo gwetereria rũciũ. Nĩkĩ? Tondũ no ũkore pressure yaku ĩ igũrũ mũno, no ũkorwo thakame yaku ndĩracera wega, wĩna nginya thĩna wa anemia, no ũkorwo wĩna thĩna wa higo, na no ũkorwo nginya wĩna thĩna wa diabetes, kana mwĩrĩ waku ndũrabsorb insulin wega. Ũguo ũrĩa mwĩrĩ waku ũtararuta insulin ya kũigana, ũguo noguo glucose kana energy yaku ĩranyiha mwĩrĩ-inĩ, ũguo noguo mwĩrĩ waku ũtarabsorb energy, na rĩrĩa ũtarabsorb energy ũgũkorwo na saturation yake ya cukari mũingĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Kũringana na Rose John, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega, kĩrĩa mũndũ ararĩa
no gicungererie mamwe ma mathina maya, na oho kwaga kunogora icoka cia mwiri, akiuga nikio mirimu iyo ihanite tari ya andu agitaro gia gatagati ka bururi. Turi a lot of fruits na a lot of vegetable. No matundari mararĩo nia. Kwĩna andũ matangiria matunda mothe. Ta mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari, mũndũ wĩna fatty liver, mũndũ wĩna PCOS, mũndũ wĩna high blood pressure na mũndũ wĩna overweight. Ndagĩrĩirwo kũrĩa matunda mĩthemba yothe. Agĩrĩirwo kũrĩa matunda matarĩ na cukari mũingĩ. Agĩrĩirwo kũrĩa berries, strawberry, blueberries, raspberry, gooseberries, cranberries. Icio nĩ irio itarĩ na cukari mũingĩ. No mananathi na kĩndũ gĩgwĩtwo marigũ, mũndũ wĩna cukari ndagĩrĩirwo kũhutia, tondũ every time ũrarĩa kĩndũ kĩna cukari mwĩrĩ ũkoraga for insulin, na mũndũ wĩna thĩna wa insulin resistance. Oho kuhĩtũkĩra irio iria andũ makũragia mĩciĩ na magethondekera me mũciĩ, nĩ atarĩirie ũrĩa andũ magĩrĩirwo kũrĩa. Kana ũnyue ũrĩa rũcinĩ, thamũgwanja ũnyue smoothie ũgũkuĩte wĩnayo bagi, hwainĩ wainĩ ũkorĩe salad. Na no ũrĩe salad na gĩciko kĩa njahĩ. No ũrĩe salad na gĩciko kĩa ndengũ kamande, ndengũ cia green, mboco ciina ciothe no wĩkĩre, but salad ĩkorwo 80%. Irio nduge nĩ acidic. Irio nduge itirĩ fiber, tondũ maita maingĩ tũrugaga nyeni gatuĩka brown. Itirĩ na fiber. Irio nduge maita maingĩ nĩ ithondekaga mucus, excess mucus in the body. So wekĩra irio njĩthĩ nĩ alkaline. Irio njĩthĩ ina fiber. Irio njĩthĩ cina phytonutrients. Irio njĩthĩ cina vitamins and minerals. No marauga kwĩ njĩra cia kũgirĩrĩria mũndũ akinye handũ ekũgũthwo nĩ stroke korwo andũ marũmĩrĩra marĩa marerwo nĩ arigitani. Tarĩu tu signs tũu twa kũganda mwĩrĩ, kana kũigua tũthigiriri, kana gũturwo na kũigua tũthuraku magũrũ-inĩ, kana ona gũcinacinwo, take action immediately. Kahinda gaku ga gũkũrigita gegũkorwo ge kanini. No ũngĩgonderera kahinda gaku gegũkorwo ge kaingĩ, tondũ nĩ ũkũigua nginya mũndũ okire gũkũ ena mĩeri ĩna okaga. Rĩu rĩ twendaga mũndũ agaikara ũgĩthikagĩrĩria mwĩrĩ. Nĩ ndĩrenda gũthaitha mũrwaru wĩ hau, rĩrĩa wakorwo wĩna thĩna wa nda nĩ ũkũigua mũtwe waku no ũrĩtura, rĩrĩa wakorwo wĩna thĩna wa pressure mũtwe waku no ũrĩtura, rĩrĩa wakorwo wĩna thĩna wa higo mũtwe waku no ũrĩtura. Ũguo rĩrĩa wathiĩ kũnyua pain killer kana kũnyua ndawa cia kũhoreria mũtwe, ndũnamenya mũtwe waku kũindicataga wĩna thĩna ũrĩkũ. No rĩrĩa wathiĩ gwĩkwo investigation nĩguo gũkorwo na other symptoms iria rĩu cikwambia kũdiva kana branches cikwambia kũhatũkana. He mũndũ kuga ndĩrarĩo nĩ mũtwe, nĩ magũrũ makwa nĩ maraimba, nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe, nĩ ndĩrahũma, nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe, nĩ ndĩranogerera. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gũthimwo ũkamenyeka we ũrarigitwo kĩ. Na rĩrĩa mũndũ aturwo nĩ handũ agatigaga gũteanĩria akamũkĩra motungata ma ũrigiti ũrĩa kwagĩrĩire. Mostly kũrĩ andũ aingĩ matũraga maimbĩte magũrũ, gũkoragwo makĩhũma ngoro, kũhũma na magakorwo makĩnogerera mũno na magakorwo nginya magĩthigina mũno. No mathimwo matirĩ na thĩna wa higo, matirĩ na thĩna wa nerves, matirĩ thĩna ũroneka, no makorwo na condition ĩtagwo POTS. Na nĩ wega andũ makorwo makĩ-understand atĩrĩrĩ, condition ĩno rĩ, it's a rare cases ũgũthiĩ thibitarĩ ũidentify, nĩ ũgakora mũndũ nĩ etagwo agacoka agokĩra akona nĩ atefahamu, agacoka ũkaigua mũndũ ũcio all of a sudden nĩ get back to normal. No thi thibitarĩ ndaroneka thĩna. Mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũkoragwo na maguta mega na maguta moru. Rĩrĩa wagĩa maguta moru rĩ, maguta mau moru nĩ mombaga tũkũmbũrũ, na rĩrĩa momba tũkũmbũrũ ũgakora thakame yaku ndĩracera wega. Rĩrĩa thakame yaku yaga gũcera wega rĩ, nĩ ũkoragwo wĩ candidate wa kũnyitwo nĩ stroke, pressure na thĩna wa nerves. Mũno kwanza nginya thĩna wa nerves. Rĩu kwoguo rĩ, rĩrĩa ũtaratheria, rĩrĩa ũtareka exercise ciaku wega, rĩrĩa ũtararĩa irio iria mwĩrĩ waku ũrabatara kũringana na mĩaka yaku, we candidate. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui. Nĩ ngatho Jenga wa Wambui, mũndũ gwĩtwo Daniel Gĩcũhĩ na Rachel Wangui, ũndũ ũmwe na Susan Kariuki magĩkiuga nĩ mathoma o kaũndũ riboti-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, tũrakũririkania riboti iria tũkĩrĩkĩtie kwamũkĩra ciĩgiĩ mogarũrũku ũgitĩri-inĩ wa president, kũrĩa William Sawe ũrĩa nĩwe komanda wa ũrangĩri wa kana rĩu nĩwe komanda wa ũrangĩri wa president na aroya ithenya rĩa Noah Maiyo ũrĩa ũcoketio vigilance na ũrĩa nĩwe ũrarĩ komanda wa ũgitĩri wa president Judah
Maguyo nake ahetwo rutha kana rutha mbere ya ritaya arari munini wa komanda wa urangiri wa president nake George Kera niwe riu munini wa komanda. Tugithii na mbere thirikari ya kaunti ya Murang'a ni uritio gutigirira ni akurana migunda na ithaka ciothe cia muingi na gucieta ito na niguo kunyihanyihia ciiko cia turia nime gukorwo igitahira migunda ino ciiko iria irerikana ni ciongererekete. Ni ritana rikitio ni MC wa wodi ya Gida gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa Mwangi M-Pesa hindi ya gucokia githaka kia ika 10 kiria gitahirwo kuma kuri muingi na kiria kiambiriirie gwakwo tabarira cia uthii wa na mbere. Victor Kinothia eno horo makiria. Ciiko cia turia nime kumereria mata migunda na ithaka cia thirikari na muingi kaunti-ini ya Murang'a ni cithietio na mbere kuongerereka kuria nyingi ciacio cietahagirwo na ikeguna na andu kiumbe. Githaka kimwe kia ika 10 tura-ini ria Gakoigo wadi-ini ya Gida gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa nikio ica ikuhi gwitahirwo kuria ika imwe rikitie kwendio na gutinangio buroti maguta ni turia nime. Mugunda ni wari ika 10 kiria kiratumire ngena interest ya mugunda uyu ni gukorwo management ire koretwo kimanage mugunda uyu ni marendetie ika imwe na mugunda uyu wi rungu rwa county government ya Murang'a. Ni gitumi giki gicungiriirie MCA wa wodi eno Mwangi M-Pesa unyitanirine na maabitha wathani wa matura kuga ciaigana ni ciaigana na matigwitikiria mugunda wa thirikari wigune na turia nime. No turonio no gato factor in ika icio kenda turasigaira na thari ika imwe turagaira Gida Dairy ika 4 na turahengereka Koigo primary ika 4 na niguo mugunda uyu wothe utuike wa gutumika tondu mugunda uyu kiria giatumire nyingirire makiria ni gukorwo ni rambitie gwaturangwo ciea. Githaka giki ni gicoketio moko-ini ma muingi na arimi iria Gida nao makaheo mugunda uria gwetikitio megwaka wabici. No ni turakena muno tukigwa mweshimiwa ni aratwiciririe nigetha twake wabici itu cia nderi haha tume nyumba cia gukombora na haha no twake nginya fish factory kana kundu gwa guthondekagĩra irio na twikage value addition na ni tukuona arimi aitu ni megukira na ni meguteithika muno makiria. Ithuitaga Koigo primary tukenete muno tondu nituhetwo mugunda wa gwaka kiharo ciana citu ikoretwo ikiaga wa guthakira na riu nitwacokeria mweshimiwa ngatho tondu atuhete kiharo haria tukuhota kuhaririria ciana ithakagire ho. Undu ucio ungi nitukoretwo na thina wa kuria thukuru kwa gukorwo twina nasari riu nituhetwo uria Koigo primary riu nituhetwo nasari haria ciana inini iukaga guthomera ciarikia igoka kuria Koigo primary. Ugu turacokeria mweshimiwa ngatho. Ni ikinya rigathiriirio na njira nene ni muingi guku nginya kanitha ugikumithia aria metahagira kiria matathigineire. Gukiri uguo thirikari ya kaunti ni uritio gukorwo na taito cia migunda yothe ya muingi niguo kuhurana na turia nime. Mundu wothe uramenya ni ahutitie indo cia muingi ona ucio utarahutitie haha ona ucio wina hau hangi no egukinyirwo eharirie. Ritana riakwa kuri andu aria marahahama ithaka cia muingi ni ati kindu kiria utanogeire ona ungikiingiria uhaneka wakioya gitiga guteithia. Giribotera Inoro TV kuma Gakoigo Gida Maragwa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Na tugicokereria kiama kia AK ni kiumbite timu ya bururi ya teng'eri 23 nyumba yaku finishing ya gikiro kia iguru na Heritage Mabati Mills. Chagura kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia shuma na elegant deca roofing tiles. Hora 0709 368 000. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro na to mutugo wa naigwa rugambi rugukamenya ni imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Timu ya ateng'eri 23 niyo irombirwo thutha wa mashindano manduku igire iria iratirirwo ira hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Ateng'eri aya niyo makarugamirira Kenya mahenya-inĩ ma ateng'eri aria matarĩkĩtie kana matakĩrĩtie ũkũrũ wa mĩaka 20 maria makahanĩka mũciĩ-inĩ wa Oregon bũrũri-inĩ wa America kuma tarĩki 5 nginyagia tarĩki 9 mweri wa 8 mwaka ũyũ. Amwe a ateng'eri aria maragĩire tigiti wa gũthiĩ mahenya-inĩ maya nĩ njorua ya bũrũri ya ihenya rĩa gũtua ng'ongo Franklin Kibet, njorua ya Africa
aria ihenya aria mita 3,000 ria kuruga mihiga na gutoboka mai ni Cynthia Chepkirui nguthi ya mahenya maja wa kiharo Mercy Chemgeno gatagatini ka age aria macaguritwo. Tugithii na mbere kirabu kia Arsenal ni gitugitwo na gikombe kia ligi ya bururi wa Ngeretha EPL thutha wa gukinya point 85 point 7 mbere ya Manchester City irireketie kimera giki iri namba 2. Arsenal ikinyirie muigana uyu wa point thutha wa kuhota Crystal Palace ugenini wa bao 2-1 kiharo-ini kia Selhurst Park mucini wa London. Thutha wa raundi 38 irabu cia Wolves, Burnley na West Ham United nicio cikurukite ngathi guku miaka ino itatu igithingwo ni Coventry City, Ipswich Town na Hull City. O niguo Arsenal makunguire uhotani wao. For 22 years na hau niho tugukorwo tugikirira agaturumo mohoro makirerebe thaa 3 ngatho cia mwanya kuri aria othe makorwo magitwirorera kumuriria twambiriirie kirerebe kuma thaa 1 nginyagia riu cihandite thaa 4 ihitukitie na ndagika 4 na aria othe matwirorera makorwo makirugamirirwo ni Charity Waithaka na Salome na Sali Salome othe makirugamirira aria othe matwirorera oho kuri aria othe makorwo magikinyaniria